Wekagĩra thuruarĩ? Nĩ ndekagĩra, no rĩu hakinyire handũ akĩnyita, akanyita. Waregaga kũmĩkĩra nĩkĩ? Tondũ oka akanyita, akandarũra nayo, akĩgeria gũkagua nũ wĩ uma kuo. Koguo thuruarĩ acitarũra gũcitarũra? Acitarũranga biũ. Rĩu thĩna nĩ akore nĩ akore. Nĩ mũkarekange ĩ. Rĩu rĩ we nginya Rĩu niĩ hagĩkinya handũ rĩu kaba ngĩikare itarĩ. Na rĩu gũikara itarĩ thuruarĩ rĩ, thĩna ũgũka atĩrĩrĩ, ũmĩtigire kũ? Nĩngwĩra. Rĩu weingĩra nayo. Hakinyire handũ. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũmwe itarenda gũkũ niĩ niĩ akagua ngwarindi atĩa? Atĩ kana Rĩu ngwarinde rĩ. kana kĩ atĩ kana ingĩrire ho. Ĩri rĩu to gũkĩtonya nyũmba thĩinĩ kuo ku. Ageka atĩa? Egũkũmenya atĩa kana nĩ gũkũingĩrĩtwo? Aingagĩria kĩga. Na akaruta. Na ĩgũthiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩyo kĩrũgamĩte ta mũringoti. No rĩu twĩ ngari-inĩ rĩ, niĩ ndĩrongithia mwana ĩno nake amoire ĩno ĩ. Nyondo-inĩ ĩno ĩngĩ? Ĩĩ, wageria kũmũringithia agakwĩra cikĩrĩ ciakwa. Cikĩrĩ ciakwa. Nginya tũgĩthiĩ gwitũ gĩcagi. Yani mwĩ ngari-inĩ, rĩu mwĩ ngari-inĩ matatũ-inĩ ũguo no kũhutia arakũhutia Niĩ nyonyo. mwana rĩu nĩ kuongithia ndĩrongithia ĩno. Eh? Nake ena gũkũ. Nĩkĩ aramĩka? Wamũringa agakwĩra to kwarĩ kaistari ciakwa. Na Athiĩ nĩ kũmoera. ekwanĩrĩra rĩu handũ ho gĩcambe ngari-inĩ nĩ akĩmoe tũkinye. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe a arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account, marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao, mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithie 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka mũgwanja ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona aingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere, rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩ ta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much. Hello darlings, njĩtagwo Helen Kibali na ndĩ haha gũkũngũĩra ũhotani mũnene wa Ngai igũrũ rĩa Terrain Africa. Rĩu nĩ marĩkĩtie gũthama kuma Star House magoka building ĩrĩa ĩhostĩte Bidii Supermarket second floor room number 67. Na rĩu rĩ, rĩrĩa Terrain Africa mandandũka rĩ, magatuonia atĩrĩrĩ atĩ nĩ mandandũrĩte maũtungata mao kũrĩ we ũigithĩtie na Terrain Africa na we ũra aspire gũkorwo client wa Terrain Africa. Rĩu rĩ, tũgĩkũngũĩra obici ĩno njerũ rĩ, nĩ twakũnyita ũgeni we ũke ũigithie na ithuĩ ũkũngũĩre ũhotani ũyũ wa Ngai hamwe na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ mũigithia na ithuĩ rĩ, thengiũ, Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm, kabenchi-inĩ gaka. Na ngwĩraga ũngĩkĩenda kwenda kũndũ ũkwenda kũhurũka na famĩlĩ na arata aku wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ngwĩraga gũkũ no ũrehe mohiki, mothoni, kwĩna kũndũ kwĩna swimming pool, no ũrehe gũkũ ciana ithake, irio cia kĩrĩu na no ũke mũhurũke. Tondũ gũkũ Golden Palm nĩ kũndũ kwa bata mũno. Na ngwĩraga hingo ciothe ũkamahũrĩra thimũ, kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmoria ciũria na hihi wende kũmenya ũrĩa ũngĩkinya kũndũ gũkũ maũndũ maku makorwo me mega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra, na tũgathikĩrĩria andũ aingĩ mũno maũndũ marĩa makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro, na ningĩ nĩ tũkaga thĩinĩ wa channel tondũ gũkorwo tũkĩruta ma stress ma ũtũũro nĩgetha ũtũũro ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhũtha. Mũthenya ũmũthĩ ndĩ na mũgeni ngwenda o gũthikĩrĩria tu rũgano rwake, no tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthikĩrĩria, nĩ wega ngũririkanie atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. Promito marakwĩra gũtirĩ hĩndĩ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkombora angĩkorwo wĩna kĩea. Tondũ wathiĩ gwa Promito rĩ, itanya rĩaku angĩkorwo nĩ gwaka nyũmba ĩmwe mũthenya ũmwe, Promito maratũma kĩoneki gĩaku gĩa gwaka mũciĩ kĩhinge na ihenya mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathiĩ gwa Promito wĩna kĩea, ũramonia kĩea gĩaku, wamonia kĩea gĩaku ũkamera wendaga gwaka nyũmba ĩhana atĩa, mũgatana nao ĩngiuma mbeca cigana ũna, magakũne 70% nawe ũgetha 30%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora. Marakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkombora rĩngĩ angĩkorwo itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na mũciĩ. Angĩkorwo wĩna kĩea wĩna kĩo, na hihi no wende kĩirigwo nĩ Promito, handũ ha kĩea gĩaku gĩkaiywo, Promito nĩ marakũruta wĩra ũcio. Nĩkĩo ngũheaga namba ciao cia thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao. Ona kana rĩngĩ mũndũ wambĩrĩirie ga project nĩ tondũ wa itũmi ngũrani ngũrani gakĩaga kũrĩka, Promito meho nĩgetha makũrĩkĩrie project ĩyo yaku nĩgetha ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. We wendaga gwaka nyũmba cia biacara magwakĩre nĩgetha ũtuĩke landlord kana landlady. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ ũthikĩrie marĩa tũkũharĩrĩirie. Asante. Thank you so much ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mũgeni witũ twĩ nake haha wĩ mwega. Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, you are beautiful. Thank you. You want people? No. Kaĩ makuonetie rũkũngũ? Manyonetie rũkũngũ. Onaga arũme ũkauga mbu. We ngora. Makuona watuĩkĩte tweragwo atĩrĩrĩ, Eh. ah, manyonetie nyoni ĩna mũkamo na mũgathĩ. Eh? Eh. Anaruo na anarũmenya. Wanarusi wanarudo. Eh, Na tũgeithie twĩre rĩtwa rĩaku. Okay, niĩ njĩtagwo Carol Wachira. Wachira nĩ baba, no rĩakwa rĩa gĩkũyũ rĩhana rĩa mwanake rĩtagwo njĩtagwo Wacũhĩ. Wacũhĩ ũhana mwanake nĩ ma. Ĩ, Rĩhana rĩa mwanake. Ĩ, rĩhana rĩa mwanake. Ĩ. Gwitũ nĩ Kĩrĩa-inĩ, Eh. rũgongo rwa Kĩrĩa-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩambuthia. Eh, ngĩgĩthomera kũu Kĩambuthia primary ngĩrĩkia, ngĩũka haha Murang'a secondary kĩrĩa cukuru ĩtagwo Mobi Girls ngiuma 206. Rĩu ndauma 206 rĩ, hau nĩho maica makĩanjĩrĩirie. Amba ũnyitĩrĩre oro hau. Ĩĩ. Rĩu kũrĩa Kĩambuthia, Kĩambuthia nĩ ngĩthiĩte kũu nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Karo Kĩnyugo wa Mwaũra. Ehe. Nĩ njũĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Waititũ wa na hau ũguo Kĩambuthia. Ehe. Acio nĩ ndĩkĩmoĩ ũguo. Ĩĩ. Na twagĩthiaga kũhĩtana kũu. Aya, gwitũ nĩ Kĩambuthia hau Kĩrurĩ mũrĩmo. Eh. Ĩĩ. Yes, karibu sana. Asante. Ũyũ etagwo Kahari. Ĩĩ. Nĩ single. Eh, ndikwenda. Ũyũ nĩ mũkũgiana. Ndirenda. Rĩu rĩ, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Na rĩu rĩ, kuma 206 rĩ nĩ wathoma ta andũ arĩa angĩ. Ĩĩ, wega. Eh, Niĩ ona kĩrĩa ndĩ interested mũno nĩ kũigua harĩa arũme makuoneirie rũkũngũ. Ĩĩ. Ah, Rĩu rĩ, Ĩĩ. kuma 206 nĩ atĩa wacokire ũgĩka? After 206, 206 rĩu niĩ ndauma 206, 207 hakuhĩ yothe ndoire macani gwitũ, gwitũ nĩ kwa macani. Ngĩoya macani kũndũ ndoyaga pati ng'ima, rĩu kũu nĩ ndĩramenya Gũkomborithia. Ĩ, gũkomborithia ngoya mene ngarĩhwo mũico wa mweri. Ngĩhang'a ngĩhang'a Eh, ngĩkũra warĩ na ĩ. kĩoneki. Ngĩkũra ĩ, Eh. niĩ ndatuaga nginya kiro 60. Eh. Na ũmenye ũngĩgakinya 60 nĩ ũgũikaranga. 60 oro mũthenya? Ĩĩ. Ehe. Niĩ ndarĩ kĩo tondũ ona twathiaga macani-inĩ ona gũtarĩ kũrakia. Gũgakĩra twĩ kũu. Ndang'ang'ana na maica. He niĩ ngĩona nĩ ngũrire mũno. Oho ĩ. Atĩ nĩ ũkũrire? Ĩni. Gũkũra atĩa? Gũtinda macani-inĩ kũhĩa gũkaragacuka. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũria rianjĩ. Aca, hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ngoretwo niĩ ndanjirie kũina ndĩ wa gathoreki. Kũina thaburi ndanjirie ndĩ wa class 3. Ona katha wa Kĩambuthia kathoreki nĩ thomete. Aya, niĩ ndathomeire kũu Gathoreki, ndarĩ wa CA, nĩ ndamonagia makinya, nĩ ndainaga thaburi kuma class 3, bishop angĩokire kĩrĩa-inĩ parish, nĩ ndacagũragwo nyine thaburi. Koguo niĩ ngoretwo ndĩ wa kanitha, ona ndathiĩ high school Mũmbi, ndarĩ ndĩ form 1 ngĩtuo vice choir, ngĩtuo representative, form 2 ngĩtuo vice choir mistress, form 3 ngĩtuo choir mistress, form 4 ngĩgĩtuĩka chair lady. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ akĩoneka biũ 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 ma ũyũ endete Ngai agatuĩka sister. Ngwĩciria hau nĩho twa Rĩu rĩ we wendete gũgatuĩka sister? Niĩ ndendete gũtuĩka sister na ngĩanjia. Niĩ mũtigareke niĩ ndĩkenere. Rĩu wendaga gũtuĩka sister atĩa? Nĩ ndanjĩtie na ngathiĩ. Ũkambĩrĩria ũgeka atĩa? Ngathiĩ kũu kĩũngano-inĩ kĩmwe kĩao. No rĩu niĩ Waigua wĩna mwĩto wa gũtuĩka Ĩni, sister? Nona anga nĩ ndeĩtĩte. Rĩu rĩ, rĩu ũkĩenda gũtuĩka sister, nĩkĩ gĩakũgucagĩrĩria gũtuĩka sister? Niĩ ndaiguaga tu kũ mwena ũcio noguo ingĩrũgamĩra. Ndatũra ndĩ mũthingu. Ndaigua ũkĩenda kũhutio nĩ mũndũ. Aca. Aca. Ndiguaga. Niĩ ona nginya ona cũcũ witũ amakire aigua nĩ ndahika na ngĩgĩa kana. Rĩu ngũria ndakũria atĩrĩ, rĩu rĩ, wathiĩ gũtuĩka sister, what happened? Niliona sijaitwa huko. Nĩkĩ wonire kũu? Niĩ niĩ ndiũĩ no ndaiguire niĩ niĩ ngiuma kũu ĩ tondũ ona ndiaikarire mũno ndaikarire mĩeri 3. Nĩ waingĩrĩte wanjoinĩte kĩũngano? Ĩĩ. Ehe. Ndaikara mĩeri 3 rĩu niĩ ndainũka mami magĩciria rĩu ngũmwĩra tũgacoka rĩ na rĩ. Hĩ ngĩmwĩra aca reke ngagũciara. Ndinaigua ta ndĩraiganĩra. Ngĩigua ngoro nĩ yarega. Ngĩkora nĩ ndĩrakĩĩtĩte. Ĩĩ ngĩtigana. Rĩu niĩ rĩu ndoka Nĩ kũigua ũiguire ndũkwenda? Ndaiguire. Kana nĩ ũkĩ warĩire? Aca ndiarĩ ona ndioĩ kĩhembe gĩkoragwo gĩ gĩa kĩhembe ndioĩ ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Ndwamenyete ngoci ci rungu wa mĩrĩo. Ndioĩ ona ndiendaga kũmenya. Rĩu niĩ ngĩkĩng'ang'ana ngĩtiga. No rĩu mweri wa 10 ĩ. The same same year. The same year 2007. Nge mutumia okay tukihururwo thimu kwari mweri 20 19 wa 10 ndari na my brother wari mukuru na niateithagia muciĩ witũ mũno nĩ warugamĩte na ithuĩ na my brother nĩ orire no no ũrĩa kwĩragwo wathire kũ my brother nĩ orire from 207 nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamuona nĩwe warĩ first born tũkĩigua ndaroneka koguo rĩ mutumia my brother akĩanjia kũnjĩra atĩrĩ kai Karo ko ũtangĩũka Nairobi ĩ tondũ niĩ thiĩte tũkanitha twa huduma rĩu haha nĩ ndamba ndora Gathoreki mĩaka hakuhĩ 12 tondũ andwarire tũkanitha tũingĩ ngaigua anga kũu nĩkuo Ngai arĩ ngaikaranga niĩ njũrũrĩte kanitha cia Nairobi Na nĩkĩ ũretha hĩndĩ ĩyo? Gwetha my brother tũkerwo atigĩtie mweri. Nĩ mũraruta kĩndũ? Ĩni. Tũkahoya. Ĩ rĩa hunjia mbonoko. Ai ai niĩ ona niĩ ndacokire Gathoreki na nikatuliza. Nĩkĩ atungatĩri nao mamuonetie rũkũngũ? Na maheni. Nĩ me maheni. Mwĩragwo atĩa? Twĩragwo atigĩtie mĩeri 2 nginya kũrĩ ũngĩ. Atungatĩri me maheni. Kũrĩ ũngĩ twathiĩte agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ your brother ena materu manene na andũ arĩa ndararenga. Tũgĩkiuga nĩ agĩũka tũmwenje. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũretio kĩgongona? Ĩĩ nĩ twetagio. Ũngĩ ũkona ũngĩ atwĩra tũthiĩ tũhoe tũkue twethe ikũnia rĩa ikongo tũthiĩ tũtarũre haha kĩongo-inĩ na moko. Tũgagĩkĩra tũhoe tũgahoya kũu. Na no mbia mararĩa. Ona mũthenya ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka. Twĩraga twĩtĩkagia Ngai. Mũthenya Rĩu kĩũria atĩrĩrĩ, we rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũgatoreki na ũgacoka ũgatuĩka mũ Protestant. What's the difference? Ai, kaba mũbĩa. Andũ aya angĩ a roho nĩ makũhĩngĩcire. Hatirĩ roho. Niĩ ona kĩrĩa kĩragwo atĩ ndĩrethaga ũma, ũma ũrĩkũ? Hakuna. Andũ matige kũhenanagia kaba Gathoreki. Ĩĩ reke njĩrwo nĩ ndĩrona Maria. Andũ nĩ atungatĩri mamũtĩkĩra advantage mũno. Biũ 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 na gwetha my brother na tũtirĩ twamuona nginya ũmũthĩ ũyũ. Twĩragwo atigĩtie mĩeri 3, twĩragwo ena materu ndenjaga, tũtiũĩ. Hakuna. Mwana atigĩte na mĩaka 3 nĩ kararĩkirie form 4. Rĩu nako karathomithirio nĩ baba nginya Atigĩtie mĩeri 3. Atigĩtie mĩeri 3. Ahunjia acio ndũgũthiĩ kũmũria nĩkĩ ũratũheria. Ai, ona gũkĩrĩ ũngĩ ũĩkaine mũno niĩ ndathiĩte o mĩethere-inĩ ya my brother rĩ na ihundi rĩakwa rĩa mbere rĩ akĩnjĩra Ngai egũkũrathima na kahĩĩ gathaka. Ngai niĩ ndathiĩ kũgĩa kana ngĩgĩa kairĩtu. Ndathire ngĩmwĩra pastor nĩ ũrahenirie. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩ wĩtĩkio waku wĩ thĩ. Rĩu wĩtĩkio waku nĩguo ũratũmire ũciare kahĩĩ. Atĩ kairĩtu. Kairĩtu. Ĩĩ kairĩtu. Koguo niĩ ndacokire Gathoreki na nĩ ndendete mũno mũno ũhoro wa kĩ kũina thaburi. In fact thaa ici ndĩrenda kũ join choir. Tondũ ndĩ mwĩte na ndĩ mũini ona thaa ici. Haya rĩu rĩ, rĩu Simon Kibe nĩ wamwethire kana ngũnyithanie nake? Tũtirĩ tũramwetha. Kana ngũnyithanie na Man Nyarĩ? Ũrĩa wothe ũkwenda. Sawa, nĩ ũkũnyithania nao. Rĩu rĩ, ũgũcoka ũhikĩre rĩ? Rĩu 207 ĩyo ĩyo rĩ. Hĩndĩ ĩyo ũsister ũrĩ o naguo? Aca, hĩndĩ ĩyo nĩndĩraigua aca, no. No ndĩ o mũthingu, ndĩ o thingi Maria. Ndũrĩ ũrahiũkio? Aca, Ũmenye gũkũ tũtiendaga hinga. Niĩ ndirĩ ndohinga. Hĩndĩ ĩyo norĩo ndokire, ngĩrwo kwĩna wĩra. Rĩu nĩ ndanogio nĩ macani kĩ, na my brother nĩ ora hakiri nĩ ciamba ciahana ta ciaharagana. Ngĩrwo kwĩna wĩra Mũrang'a. Wĩra ũyũ rĩ, nĩ wa soldier. Haya, niĩ gũkinya Mũrang'a rĩ, Wenda soldier wa kĩ? Handũ hetagwo kambuni ĩngĩ yetagwo Maketesa, twarũgamagĩrĩra hau hambata hau nĩ mahĩci. Huhi hau Mahĩci? Ĩ, nĩ mahĩci kana nĩ huhi? Mahĩci hau. Harĩa rũgongo mbata. Harĩa gatagatĩ Yetagwo he gĩtawa. Mahĩci, ĩĩ. Hau ona hau ndakoragwo na ihĩĩ nyingĩ mũno cikona ndĩ mũkuhĩ na makuo manene. Cikauga ina gacũnja gatingĩgũthĩra mũndũ. Wakorwo wĩ cũnja kĩ? Ndarũgamagĩrĩra mbata ĩyo Sunday, no hĩndĩ ĩno ĩngĩ, hĩndĩ Monday to Saturday rĩ, ndakorwo ndĩ hau marori-inĩ ma kanjũ. Haha harĩa harĩa toto hau thĩinĩ. Nĩ ndahingũragĩra marori mau ma kũu gwa kanjũ. Ndaruta wĩra o kũu rĩ, o mĩethere-inĩ ya gũthiĩ hau kwanja mũthuri wa mbere anyoneire hau mahĩci. Hau agĩũka na akĩngeithia, mũthuri akĩhoya namba. Nĩ ngwaga kũmũhe. Ũrĩa ũcũnja? Ĩni. Kĩrigwo cũnja ũyũ. Kwanja aje atĩ mimi nikutoe soja. Soja akĩnjĩra ona niĩ kũndehe Nairobi. In fact hatuku date for long. Mwandĩte ihinda rĩigana atĩa? Tondũ nona ndoka mweri wa 10. Na Januari nĩ twahikanĩtie. Nona nĩ mĩeri 2. Mwanake ahenia ĩ. Rĩu niĩ ndĩna bata wa gũka Nairobi, mũtumia my brother andware kanitha icio arerwo maũndũ ma gwitũ. No nĩ ndonire mothe marĩ maheni. Rĩu rĩ, mwanake ngĩkĩmwĩra niĩ ona ndĩ Nairobi, Gĩthũrai. Gĩthũrai 44, nake ũkanda aikaraga kũ? Kariobangi South. Rĩu nĩ akĩnjĩrire atĩrĩ, mũthenya mũna rĩ, ũmenye niĩ ndĩroka gũkũgĩra ona nĩ njĩrĩte aciari akwa nĩ ndĩrahika, nĩ ndĩrahikania. Na we nĩ wendaga kũhika ona? Ĩ, niĩ rĩu gũtirĩ ũndũ, nĩ atĩa ũngĩ ndigĩtie? Hena kanda to tũragĩceranĩra, hau nĩho ndakĩhembeire ũkĩ. Hĩndĩ ĩno ũtahikĩte no already nĩ ũhembete kahũkĩ? Ĩ, rĩu tigũkĩgeria na gũkũ nja gũkorwo. Nĩ mwambirie kwenjera ngwacĩ? Na ndiagĩtuĩkĩrire. Ngĩkora ndĩ na ihu. Rĩu niĩ kanda ĩno ĩkĩnjĩra nĩ ĩrangĩra rĩ, ndendaga rĩu ndiganagĩciarĩre mũndũ ũrakĩendaga gũtuĩka sister rĩ. Ningĩ ndagakĩgĩe ihu rĩa riko-inĩ. Mama makĩrigwo ũracistĩire kũ? Ũragĩkora na ihu. Rĩu niĩ rĩu kĩũndũ kĩu gĩa gũkorwo andũ mekuga atĩa rĩ, tondũ kanda ĩno rĩu after rĩu ndĩ Gĩthũrai-inĩ yanjĩrĩirie nĩ kũngĩra na ĩkĩngĩra na ĩramenya ndĩna ihu rĩa kĩndũ wiki 2. Tũgĩthiĩ kanda gwake rĩ, ndakinyire kĩndũ, twakinyire thinacara. Mũkũhikanĩria kũ, gĩcagi kana Nairobi? Ĩĩ, ona nĩ kwĩra auntie, sister ya mami, auntie toka ũneane niĩ ndĩrahika ũmũthĩ. Na agĩũka. Nĩ egũkũneana? Ĩĩ niĩ oya. He kĩndũ mũkũmũikia? Ndionaga ta atũheire kĩndũ. Ndirona. Haya, mwanake na agĩthiĩ naniĩ na auntie agĩgĩtĩkĩra. Etĩkĩra rĩ, tũgĩthiĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũka ngũgũrĩre soda. Hĩndĩ ĩyo niĩ ũrakĩrwo nĩ wendetwo na ũgĩtũire wendete ũ sister. Gũtirĩ ũndũ ũrona mũnene. Nikaenda akaniambia tuingie kwa hii pub tukunywe kitu. Niĩ ngĩkĩnyua, niĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga We nĩ ũkũnyua soda. njohi? Ĩ, Fanta. We nĩ ekũnyua njohi? Ĩni, kane kwanja. Na niĩ ndĩranyua Fanta kwanja ĩno ya ciana ya orange. Ngĩnyuaga thate, ndianyuire kanene, nikakunywa. Ndanyua soda rĩ, mwanake akĩnjĩra atĩ ona gwakwa nĩ harĩa, nĩ handũ ndĩrona ona ndĩ twĩ kĩrabu-inĩ. Kanda tũgĩthiĩ tũkĩingĩra kĩndũ thaa 2. Twaingĩra. Hena kĩndũ ũkuĩte? Nguo ciakwa ndagĩthiĩ kũhika. Maranyua njohi nacio? Ciĩ haha tũnyue, we anyue njohi, niĩ nyue Kaĩ itarĩ nguo soda. nyingĩ? Ciarĩ mbagi njiyũru we. Na ciarĩ rĩu ndacagũrĩte iria njega. Iria ndanarũgamĩra nacio hiki. Cia gũthiĩ gũtica. Cia kũhika. Cia gũtica kũrĩa wahika. Nĩmekũmenya nĩ ndahika. Na ngĩkĩhika. Rĩu mwanake rĩu twarĩkia gũkĩnyua gacoda gaitũ rĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, ona tũgũthiĩ kũ? Tũgũthiĩ tũgũthiĩ nyũmba. Na tũgĩthiĩ nyũmba. No ũndũ ũrĩa wakĩmakirie, twaingĩra o ũguo rĩ, gĩtĩ, twaingĩrire tũgĩkora gĩtĩ guoko gũkũ kwĩ haha mũrango-inĩ rĩ, hena nguo ya mũirĩtu. Ĩta thuruarĩ. Ĩ, thuruarĩ ya nene. Mũgĩkora ĩigana atĩa? Yarĩ nene. Gĩtagwo Kĩmatha's Union. Wagĩthimire wone ũgeri kuona mũndũ ũrĩa aigana. Nĩ nguoya ndĩmũrie, ai ũyũ nũ? Nĩ aũ? Akĩnjĩra sister yakwa nĩ okaga akahũre. Akũhũrĩra. Akahũrĩra. Na nĩ mũthenya ũrĩa wahika. The same day, nguo ciĩ moko na ndirĩ ndĩraiga thĩ atĩ ndahika. Ĩno nĩ nguo ona njĩtirie wega. Ĩno nĩ thuruarĩ. Ĩno nĩ thuruarĩ. Akĩnjĩtia akĩmĩanĩka we mwenyewe. Ngĩkiuga he sister. We ndũkũmakio sister sister yake atigaga thuruarĩ gwake atĩa? Aca niĩ ndendaga kuona sister ũcio mũtungu ũcio ũrĩa igana. Ĩ to kĩarĩ kĩnene. Haya rĩu mwanake rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩhe mũcene. Na nĩ wetĩkĩririe? Niĩ ndĩ ndetĩkĩirie akĩnjia nĩ akĩrĩa mwarĩ wa nyina rĩ na ndagĩkagĩra Nĩ ta sawa, ĩyo rĩ nĩ sawa, niĩ nĩ sawa, niĩ ndakĩhika. Mwanake rĩ akĩanjia kũnjĩra ũrĩa ex girlfriend wake arĩ na ihu rĩa mũborithi wa mũthiritenagi, na tũkĩaria nake mũno akĩnjĩraga ũcio nene ena atĩ aroka ndĩmũhikie na kĩhĩĩ niĩ mũgũnda nona tene ũtene rĩ mĩaka ya na hau kabere rĩ ũngĩraugire nĩ ũrahika na ciana ũrarĩ ũndũ mũritũ mũno. Kwanja kĩhĩĩ. Kwanja kĩhĩĩ. Mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmũhikia na kĩ na kĩhĩĩ. Haya, gũgĩtuĩka rĩu tũcenenekire mũirĩtu ĩ, tũcenenekire. Mwĩnake kũu Rĩu gũnyuerĩ. Mwanake twĩ nake haha. Nĩ wamba kũheo ka welcome? Aca, niĩ ona ndirenda nya twambe tũrĩe nĩ ũrĩa nginya nogete nĩ gũkĩhika. Na ndatinda ndĩmwetereire ngĩthondeka tũkuo twakwa ngĩbangaga, ndatindire ũguo ngĩbanga rĩu mũthenya wa kũhika. Mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, reke nyume ĩ, ngĩre kĩbiriti nĩ ndariganĩrwo. Hĩndĩ ĩyo twamba gũceneneka ex girlfriend wake ũrĩa maũndũ marĩa arakĩnjĩra na marĩa ananjĩra. He, mwanake rĩ Agĩthiĩ. Ndanathiĩ, ndanjie kũmwĩra atĩrĩrĩ, we na niĩ nũ ũkũhinga mũrango. Hĩndĩ ĩyo mĩcinga nĩ ĩrarĩra mũno, kwarĩ 208 January. Mĩcinga ĩrarĩra nĩ ũndũ wa Wahikire na haro. Na haro hĩndĩ ya election. Haya, mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, aca nĩ niĩ ngũhinga. Ngĩmwĩra ĩhĩ, reke niĩ hinge, woka ũnjĩre nĩwe nĩkuo ngũhingũre. Ngĩkĩmũhota, ngwĩciria no ũndũ warĩ ho. Niĩ ndahinga rĩ, rĩu niĩ ndĩrerorera ũrĩa ngatinda ngĩthambia gwakwa Gwaku. rũciũ. The new home. Nderorera. Rĩu gũkũ ma ndĩgũthambagia ici curtain tondũ atumaga curtain na kwarĩ na curtain thaka mũno. He, niĩ ngakĩona rĩu niĩ niĩ nĩ ndakinya. Ke ngwĩre. Niĩ Mwanake nĩ njikarĩte athiĩ. hau rĩu niĩ niĩ ndĩika nyũmba ngĩcumba ũguo ngĩroragĩra ũrĩa ngakumutha. He, ndonire ũrĩrĩ wa no mũhiki mũthaka. He. Arĩ kũ? Arĩ rungu rwa ũrĩrĩ, no ire oire ũrĩrĩ ũguo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ ho, anyitĩte kahiũ na wakarora wega nĩ kanua. Koguo thuruarĩ no yuma ya mũtumia ũyũ. E rungu mwene thuruarĩ. Mwene thuruarĩ arĩ rungu. Aigana atĩa? He, we Nĩ arĩ kĩmũndũ? mũnene, kĩarĩ kĩnene. Kĩmonda? Eh, kĩarĩ kĩnene na arĩ mũraihu rĩu ona angĩangomongirie o tondũ ndĩ mũkuhĩ. Akiuma. Akiuma. Koguo ndĩrĩa mũkoragire icio ciothe ima rungu. Ah, nĩ araigua. Nĩ araigua ũhoro wa gĩthurwa-rĩ, nĩ araigua ngĩragwo nĩ kĩa mwarĩ wa nyina. Rĩu niĩ ndaikarire harĩa Na kũu wĩ iki. Ndĩ ika, rĩu hakiri ciakwa ciranjĩra no wahinga mũrango, nĩ ndahinga kana nĩye. Ndakwĩra reke ngwĩre. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ gũka okĩte nĩ kũnginyĩra Okĩte na aranginyĩra. kĩ na kahiũ? Na kahiũ. Anjĩrire nĩ ũkũmenya nĩ no niĩ ndĩ ũ ngoma ĩno. Ĩno rĩrĩ ihu nĩ rĩa ũcio ũreta mũrũme guo onake nĩ ekũrera ũyũ mwana. No rĩu ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndahika January, eh? Mwanake anindĩtaga nginya Dithemba ĩyo, mũhiki ũcio nĩamũinũkĩtie na ihu rĩu Dithemba. Kũu nĩ gũtũthakĩra atũthakagĩra. Rĩu no niĩ ndonire kanda ĩrarũgama na mwena wakwa na niĩ ndĩ wa Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, we nĩ athire nĩ agũtiga nyũmba. We na kũu gwetha kĩbiriti. Rĩu mũkũiguithania atĩa na mũhiki ũyũ? Kũiguithania kana nĩ kũra nginya itarĩ iratũ, ngatiga indo ciothe. Ũkĩũra? Ngĩũra nginya gathimũ ndahetwo nĩ mũtumia my brother ngĩgatigania kũu ngĩũra. Rĩu kanda rĩrĩa niĩ ndathire o karabu karĩa anyonetie no ndĩrathimĩra ngona nĩ ngũmuona agĩcoka. Kanda nĩ ngĩcoka nyũmba ngĩcoka ngĩona nĩ yauma. Agĩũka agĩũka akĩnjetha njetha akĩngora o harĩa ndarĩ akĩngora hĩndĩ ĩyo nona election njaruo ciokaga tũrabu-inĩ ũguo kana cigaikara handũ hamwe cikarĩrĩria ũhoro wa haro. So nĩ mokire makĩndigicĩria arabu marona kamũndũ kanini. He makĩndigicĩria, mandigicĩria rĩ, kanda ĩyo yokire ĩkĩnjũria nĩkĩ aya mareka haha? Ngĩona rĩu ũyũ nĩwe wahikia Ngai, ona ndarĩ mũthenya ona mathaa merĩ ti mathiru nĩ anjia kũngũma. Ngĩanjia kuona red flag na ya mbere nĩ ndona nyũmba. Haya, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta makona thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ, reke thiĩ ndĩmũthaithe anengere gathimũ no nguo ciaku atarũranga ciothe iria ngũhikĩte nacio. Nguo iria ciothe ũgũthurĩte nĩ ciatarũrwo? Iria ciothe njega njega ngũthiĩte nacio. Atarũra ciothe? Ndatigwo na ĩrĩa ĩ mwĩrĩ, ona iratũ nĩ aregire kũneanĩra. Nĩ atarũrire ciothe? Ĩĩ. Nginya tũthara mwaki? Tuothe. Ona tũthara riũa okorwo nĩ harĩ. Agĩtarũranga ciothe, niĩ ona kanda yanjetheire, yanjetheire tari, nĩwona tari ici cia bafu cia green, icio nĩcio ndatang'atang'aga nacio taũni the following day. Kanda Kaĩ nĩwacokire ũgĩcoka kũu? Kũ? Ndwacokire, ndwacokire ũgĩcoka? Tũtingĩacokire tondũ ndĩ mũirĩtu nĩehingĩire. Ehingĩrire ona nyama nowe warugire ĩyo twagũrĩte. Na ithuĩ tũkĩeherera. Kanda ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ma tũgũthiĩ kũ? Tũtingĩthiĩ kũrara gwa baba ĩyo ti mĩtugo. Naigua nĩ aramenya? Haya akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no he handũ njũĩ ĩ, Huruma ĩ. He rũnjing'i rwa 200, naigua nginya nĩ aramenya. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Mbeca ciakwa rĩ, ndarĩ na 4,000 yarĩ mbagi-inĩ ĩyo yatarũrangagwo, koguo no icio ciegunire na mũirĩtu. Mũhuko anga ndarĩ na ciringi igana rĩ kĩndũ. Kanda ĩkĩnjĩra atĩrĩ, wĩna mbia cigana? Ngĩmũhe mbeca ciakwa ci mbagi-inĩ nĩkĩ? Akĩnjĩra aca nĩ tũthiĩ. Twathiĩ huruma hau ha merĩ, no rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ na gĩako na gĩa kũrĩa. Mũthenya wa mbere wa kũhikania ngĩrarĩra. Waraire rũnjing'i. Ĩĩ na ndararĩra. Ĩĩ. Nĩ gwagĩkĩire. Ũtukũ ũcio nĩ mũkũrũma kanyamũ? Ĩĩ. Ona mwĩna ma stress. Ai, mũthenya wa igongona nĩ wa igongona. Kama ni mbaya ni mbaya. Ĩĩ. Mũthenya wa igongona nĩ wa igongona. Na rĩu niĩ rĩu ngĩgĩtua nĩ ndahika na mathĩna maingĩ, no nĩ nderire mwanake. Rĩu rĩrĩa hĩndĩ ĩno angũma niĩ nĩ ndamwĩrire atĩ ngĩrĩra mbagi yakwa rĩu nĩguo anjĩre nguo nĩ gũtarũra nguo. Ndamwĩrire ndĩrahikũkwo thaa ici. Niĩ ndanogete nĩ macio ndakorana namo na ti mahũthũ. Gĩthurua rĩ? Kĩnene. Kĩnene. Coke wone kĩmonda. Ĩĩ kiumĩte rungu. Haya rĩu niĩ twathi huruma nĩ twararire na tũgĩcoka the following day. Twacoka the following day akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ndĩrenda gũgũtwara kwĩ baba. Twathiĩ kwĩ baba wao rĩ, Nĩ kũ baba wao nĩ o kũ? hau next ona ti hanene nĩ ta kuma nĩ ta ona ndũngĩnina ndagĩka 3. Mũgĩthiĩ. Tũgĩthiĩ gwa ithe. Ithe rĩ ngĩigua ũria atĩ o nũ ũranjĩraga? Ĩĩ. Rĩu ngĩkiuga hĩ ona nĩ kũndũ. Ĩĩ, ona nĩ- ĩĩ, ona nĩ akĩ- introduce ĩte. Ona nĩ ndĩreyohaga na njamu. Kanda rĩ akĩmwĩra ĩĩ baba ũcio ũngĩ no akĩririkana ndakwĩrire anga ihu rĩake. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kwĩhakanĩra kana warĩ mũbango wao na ithe. He nĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrendeka. Ndĩreigua ĩ, mũirĩtu ũrĩa agĩũka akĩngora rĩu tũrĩ ana, ithe, mwanake na atumia ake erĩ na ithe. Mũirĩtu agĩũka akĩngũtha rũhĩ na ingĩmũgũtha ona Kũu? Ĩĩ rũhĩ rwa ikai. Agũkora kwĩ baba wao? Ĩĩ ndarĩ na mĩtugo na Pa, nawe ũkĩmũringa. Na niĩ ngĩcokereria ngĩrĩ na Aya maroiga atĩa mũkĩrũa? Aca, mwanya mwanake nĩ gũtheka athekaga. Yani no ndiamenyaga kwao haro. Kwao haro nĩ ta ngeithi kwao. Haro nĩ ta ngeithi na niĩ nderetwo kũndũ kwĩ thayũ mũingĩ mũno. Rĩu mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ngwĩka ũguo ĩ, ngũinũkia gĩcagi tondũ ũyũ ndarenda kuma nyũmba ĩno. Na agĩthiĩ agĩkomba mbia. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩratangatanga na tari taũni. Agĩthiĩ akĩngũrĩra tũratũ twa merĩ hu o kwao gĩcagi. Ithe ndikĩrĩ na ihu. Ndathiĩ kwao gĩcagi rĩ, kwao nĩ mũkũrwe-inĩ Kabuta. Mwanake ekũnyua Ngai nginya ngĩrigwo ũyũ nũ ahikĩra, ndahikĩra ũ. Akĩnyua nginya kũndũ ndathiaga Mwakinya mũthenya ũcio? Ĩĩ kwao ona ndarĩ na mĩtugo tondũ kwao nĩ kũndũ ũtangĩthiĩ kwanyu ũhana na watwara mũhiki. Reke ngwĩre, twakinya rĩ, mamu wao agĩũka rĩu hwainĩ. Niĩ njĩrĩte mwarimũ wao nĩ mamu wao nĩ mwarimũ koguo niĩ ndara expect aga no korwo thaa 10 tũgũkora mathĩ mũciĩ. No rĩu ngakorire nĩ endagia manyeni. Auga nĩ mwarimũ wa kĩ? Wa manyeni. Ona ũcio no mwarimũ ĩĩ nĩ mwarimũ. Tondũ nĩ mũrĩmi mũno. Ĩĩ athomithagia andũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩma nyeni. Ĩĩ arĩmaga nyeni na materere. Haya rĩu niĩ mũtumia agĩgĩũka. He ũrwacemania ũguo twacemania ũkaga ngoro cikaga kumũkana. Oririe atĩrĩ, niĩ ngoro ngĩigua ngĩigua hai ũyũ nĩwe mathainirwo rĩu. Augire oririe kĩmatharau anga kwĩna mũgeni, ndarona tarĩ guo. Anga kwĩna mũgeni, nĩ ahĩhĩrio mbembe. Mũgeni. Ĩĩ. Ngara. Ĩĩ ũka ĩthi ũrĩe ngara. Amwĩrire ndirĩaga ngara. Ehe. Ngĩikara kũu mwanake na akĩndiga. Ngĩikara kũu. Rĩu hwainĩ ũcio nĩ agũtiga. Ona nĩ twarara na acoka mũthenya ũyũ ũngĩ na akĩ introduce kwĩ nyina. Ũgĩtigwo. Ngĩtigwo. Mwanake agapambane na ũyũ acokie indo ithuĩ tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Akĩndiga. Father in law nĩ okire. Nĩwona rĩu ndamuonete rĩa mbere. Father in law oka rĩ. Egũka rĩ? Weekend ĩyo kana? Weekend ĩyo yarũmĩrĩire tondũ ndaikarire kĩndũ ta wiki na. Mwarĩ rĩu nĩ twamenyana na mwarĩ, gũtũmagwo tũthiĩ tũkaune ngũ, niĩ ndĩ sawa ngĩrĩ kĩhiko-inĩ na gũkũ nĩkuo mũico. Hĩ, arabu nĩ ndĩrenda kuga ndingiuma gũkũ ndingĩcoka tondũ ndĩna ihu na ndĩrendaga gũtuĩka sister. Sister mũhire ihu. Sister mũhire ihu. Nĩ sister mũhagũku. Sister mũhagũranie. Ehe. Haya, rĩu mwanake andiga rĩ, rĩu father in law nĩ okire. Weekend. Weekend. Ngĩigua mwarĩ amũria atĩrĩ, niĩ rĩu niĩ nĩ gũkena tondũ nĩ mũciari. Niĩ hakwa, na niĩ njũĩ mũciari aheagwo gĩtĩo. Ndaiguire mwarĩ oria atĩrĩrĩ, Ngai, we ũthiaga Nairobi no ũkire ũcuhĩtie nda na mĩgate 3. Akoria ithe ũguo. Ithe na Ĩkarĩ tũrĩ ndũrĩka arika. yahana atĩa? Na tũrĩ arika ona kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ nginya o Ithe egũcoka ekuga atĩ ithe ithe no ũrio. gwĩkirĩra ekiragĩra. Niĩ ngĩona mũciĩ ũyũ anga nĩ wa ngoma na no igua nginya mathainĩ ũrĩa anjũranirie na ũrĩa niĩ ona ndanjĩtaga rĩtwa ta nyina ng'ania anjĩraga we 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 ndanjĩtaga rĩtwa. He niĩ ngĩona gũkũ nĩ kwa ngoma. Kanda nĩ agĩthire na ĩkĩhotana na ĩkĩoya indo, no ndĩoire indo ciothe, mũirĩtu acokirie thutha-inĩ agĩthiĩ kwao wĩra-inĩ akiuga nĩ areheirwo indo hĩndĩ ya election, so ekwo atĩa, akĩheo mattress yarĩ nene mũno. Na kanda rĩu ĩkĩngĩra gĩcagi tũkĩanjia gũka maica gacingo ga 25 hau kũu Kariobangi South. Ndaikara na mwanake. No mũra enjoy kĩhiko kĩa honeymoon? Ĩĩ, mweri ndũgũthira itagũthĩcwo. Na ndirehia. Nona rĩu we wĩ mũgeni kĩhiko-inĩ ũroria mũthuri angĩũkĩte we wĩthambire tene. Wĩharĩirie mwanũrane. Ũmenye kwanja reke ngwĩre atumia a gĩcagi kwanja mahika ũguo rĩ, amenya mũthuri nĩ ũka thaa 10 nĩ ethambaga thaa 10. Thaa 10 ndagakorwo ena gĩko. Niĩ rĩu Tondũ nĩ sure sure. Rĩu mwanake rĩ nĩ anjia kũhũra na aranjũria kĩ, nĩ arona ndirehia na nĩ aramici kũhũra. Okaga akanjũria atĩrĩrĩ, Karo, ndakare? Na kũnjũria kiugo kĩu arakara. Akũhũra haro eh? Akũhũra haro kana ũkona ũkanjũria atĩrĩrĩ, after gũciara nĩrĩo anjirie kũnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩranunga caretaker. Amba ũtige ũguo. Twambe ũtige Ĩtaciarĩte, ĩtaciarĩte. ndĩrĩ ona ihu. Ũrĩ ona rĩo. Ĩĩ. Rĩu no mũra akwĩra arakara nĩ gũcoka akũhũre. Ngai akiuga arakare nĩ ta ngoma yatonya thĩinĩ wake, akũhũra hatarĩ gĩtũmi, akũhũra biũ na nĩ haro, yani nĩ haro nginya nginya kũndũ ndanekuithia niĩ, haro njũru. He mwanake rĩ akahũraga. Ngauga, Na ihu no rĩragĩkũra. No no rĩrakũra, rĩakũra na thĩna. In fact no ndiagĩire mwana mũnene, ona ndamũgĩire mbere hanini mbere. Nĩ akũhũraga maita maingĩ kana no? Ai wiki rĩ, in fact niĩ hagĩkinyire handũ aga kũhũra ngona he kĩndũ kĩraga. Na nĩkĩ gĩatũmaga wage gwĩciria no ũcoke mũciĩ handũ ha Niĩ gũikara ndiũĩ, niĩ ũkĩhũrwo? ndonaga tarĩ kwao tarĩ kuohwo, tondũ niĩ ona ndainũka kwao no indonaga manyoka kũu, no indacemanagia na nyoka. Ũtahiki ka watũnganaga na nyoka? Ĩĩ nĩ kwao. Watũngana na nyoka kũ? Kwao kwao kana kuna time nilikuwa ndathiĩte kahinda na maũndũ ta haha niĩ ndĩ o shughuli-inĩ ciakwa, cioro cia kũu kwao, okay, me gatagatĩ ka njũĩ igĩrĩ ciĩtagwo Mũgono na Rwarai, koguo rĩ ona maĩ matienjaga mũno kũu, ona kĩoro gĩtienjagwo kĩriku. Ona no menje kĩoro haha, thutha wa mĩaka 2 menje hangĩ. Koguo niĩ rĩ mwanake nĩ ndakorire kĩmũcibi gĩthaka mũno kĩ rungu rwa mbaũ, rĩu ũguo rungu rwa mbaũ. Rĩu niĩ ndĩ shughuli-inĩ ciakwa to gũkĩũnũra karũkoni wĩ shughuli-inĩ ciaku, ngĩhutia. Niĩ rĩrĩa ndonire yanyohoka ndorire, ndora ngiuga mbu, mamu wao akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra niĩ rĩ ndona kĩ, ndona nyoka nene, handũ atwĩre tũmĩethe yũragwo, atwĩrire eherai ĩhithe, na ĩkĩringa mũramba na ĩkĩhitha. Kũu kwao kwahanaga kwa ngoma. Wonete nyoka, ũkona nyoka? Niĩ nyonete ndonire nyoka kwao maita matatũ. Ĩĩ. Na rĩu nyoka icio nĩ neighbors nĩ monaga kana no kũu Niĩ cionekaga? ndiũĩ kana nĩ monaga, no ona twathiaga gĩcagi rĩmwe rĩmwe, ũrĩa ũngiuma gũkũ ũinũke gĩcagi. We nĩ weciragia nyoka icio ciĩna ũndũ? Nĩ ndonaga, nĩ ndeciragĩria, ona rĩrĩa ndaingĩrire mũciĩ ũcio rĩ, ndaiguire hapana, gũkũ tikuo Kiuga njagĩrĩirwo lakini gũkorwo. tang'ang'ana. Acha ning'ang'ane maroho ici. Rĩu rĩ Ĩĩ. Nĩ ũkinya nginya ũkĩgĩe mwana. Nĩ ndagĩa mwana. Ndagĩa mwana rĩ, ndagĩrĩire mwana Kayole St Mary's. Mwanake handũ ha gũka kũni congratulate hĩndĩ ĩyo nĩ kana ka mbere keruo, tondũ ĩ Wagire mwana nomo? Ĩ ndagĩire nomo, karĩ na 2.8 kgs. Mwanake nĩ egũka handũ ani congratulate nĩ ndamũgĩra mwana, anjĩire hey, ndamũka ndakinya tũirĩtu tũtano, wĩcirĩtie. Ũguo nĩ kuga ndeciarĩte na kũu nja, rĩu gaka nĩ ga Ena gatano. tũna nja, weciria nĩwe namba one. Ĩ waiguire atĩa? Niĩ naigua ndarĩ na ruo rũingĩ rĩ, ndaiguire Rĩu nĩ ahingia tũirĩtu tũtano. Tũu. Tũtano. Haya. Ĩyo nĩ thenge. Ĩkĩanjia twana twanjia kani gagakũra gagakũra, akanjia kugaga atĩrĩrĩ, hey, na rĩu rĩ nĩ tũirĩtu tũthaka na gũtirĩ gakarugũrio nĩ mwanake, niĩ nĩ niĩ ngakorwo ndĩ wa mbere matanamenywo. Akaiga nĩ ekwenda nĩwe ũkerugũrĩria, tondũ ndangĩkĩendia kĩndũ atoĩ nĩkĩ. Ĩĩ, endie kĩndũ oĩ. Hau nĩho niĩ na hakiri rĩu ciakwa cianjirie kũbanga kũra. Twambe tũcoke rĩu thutha. Rĩu ndĩna nda no ĩrakũra na nĩ ndagĩciara. Ndang'ang'ana na maica. Mwanake okaga akahũra na akahũra mwana. Ngageria kũng'ang'ana. Hĩndĩ ĩyo kũng'ang'ana. Ndũciarĩte? Eh, hĩndĩ ĩyo ndaciara rĩu after ndaciara. Agoka akahũraga, in fact ona mwana wakwa nginya rĩrĩa twaumire twauma gwake rĩ, akona guoya mũingĩ mũno tondũ nginya customer ndamera ma mũgĩtheka mũgatheka hanini tondũ mwang'ang'aũka mwana wakwa no ekũrĩra na nĩguo ũguo ũguo tũratheka haha angĩrĩ harĩa ekũnjĩte nĩ yani kaingĩrĩtie heho. Rĩu niĩ ndakĩng'ang'ana na mwana nda ya mbere na ndagĩciara ndang'ang'ana nĩ kairĩtu ndang'ang'ana ndang'ang'ana haro haro mwanake nĩ akũnjĩra atĩrĩrĩ, he niĩ ona tondũ ngũhũraga ma niĩ ngorwo ndĩ serious na kĩhiko ndĩrenda tũthiĩ kwa Before tũkinyĩte hau, nĩ nguĩte wagwĩta ũhoro wĩgiĩ nĩ agwĩkũagĩra? Ĩni, kũnjĩkũĩra ndĩna arũme angĩ ũru mũno. Hĩndĩ ĩno arauga ndakare rĩ, agĩũkaga akĩingĩra nyũmba akanjũria atĩrĩrĩ, kĩatĩka ũrĩa twarĩ nake rĩ, kĩarĩ gĩthuri gĩtungu. No na athuri aya makoragwo ti ta athomu atungu marekagia kĩromo. We tiga kũrumia nawe. Athuri arĩa makoragwo matahingaga cati biũ nĩ nda kũneneha, athiaga ereketie nginya kĩromo, ndahingaga kanua. Gĩthuri kĩu kĩhanaga ũguo. Rĩu rĩ, niĩ mũthuri, okay, niĩ nĩ niĩ nĩ hete andũ gĩtĩo, no rĩu mwanake ũyũ rĩ, kande mũthuri ũcio nĩ kĩatĩka, koguo ona kĩatĩka ndangĩokire agũthagũthĩa kũria ũndũ. Ta rĩu nĩ ndatigagĩrwo cabi cia thitima tondũ ndakoragwo hakuhĩ na meter box. Rĩu rĩ, kĩatĩka nĩ okaga rĩngĩ akanjĩtia cabi, no rĩu rĩ, mwanake agakĩona anga aya no marĩendana na niĩ kũu ndirĩ. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũranunga kĩatĩka? Kayamba gũkũnungĩra. Ndakare. Akarakara. Akarakarire. Karĩ kuo ndakare, ehe. Ndakare ndakare akarakarama akahũra ĩndĩ ona ndũgũcokia nĩkĩ kĩratũma ũnunge kĩatĩka. Rĩu rĩ, nĩ kũnungĩra ĩkũnungĩra? Aca, ona ingĩra tu na mamudi make. Ona mũgũtiganĩte kĩroko wega, no agĩũka hwainĩ nĩ acenjetie. Rĩu rĩ, egwĩka atĩ he ũndũ egwĩka? We niĩ ndanakaguo ngwarinde. Ũgũkwaguo atĩa? Ĩĩ. Igongona akanjia igongona akarengera mathomo-inĩ. Ĩ tũhe ũhoro. Ĩ, rĩu gũkũ ũkire gũtũhe ũhoro nginya ũtũhe ũhoro. Rĩu rĩ, arenda gũkagua atĩa? Ĩĩ, okaga Akaruta nguo? Akaruta, ona ndekũruta. In fact niĩ ndakorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ niĩ ona gwĩkĩra nguo cia thĩinĩ nĩ Ndwekagĩra thuruarĩ? Nĩ ndekagĩra, no rĩu hakinyire handũ akĩnyita akanyita. Waregaga kũmĩkĩra nĩkĩ? Tondũ okaga akanyita akandarũra nayo akĩgeria Akagucia. gũkagua nũ wĩ uma kuo. Koguo thuruarĩ acitarũra gũcitarũra? Acitarũranga biũ. Rĩu thĩna nĩ akore nĩ akore Nĩ mũkarekange ĩ rĩu rĩ we nginya Rĩu niĩ hagĩkinya handũ rĩu kaba ngĩikara itarĩ na rĩu gũikara itarĩ thuruarĩ rĩ, thĩna ũgũka atĩrĩrĩ, ũmĩtigire kũ? Nĩngwĩra. Rĩu weingĩra nayo. Hakinyire handũ. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũmwe itarenda gũkũ niĩ niĩ akagua ngwarindi atĩa atĩ kana Rĩu ngwarinde rĩ. onekana kĩ atĩ kana ingĩrire ho? Ĩri rĩu to gũkĩtonya nyũmba thĩinĩ kuo ku. Ageka atĩa? Egũkũmenya atĩa kana nĩ gũkũingĩrĩtwo? Aingagĩria kĩga na akaruta na ĩgũthiĩ na mbere na hĩndĩ ĩyo kĩrũgamĩte ta mũringoti. Akanjĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ ti gĩko gĩa kĩatĩka, erora rĩu nĩ erora kĩrĩa no ũmenye rĩu kawaida ya mũtumia nĩ No nginya akorwo discharge. wet. Ĩĩ, nĩ discharge. Anjĩra gĩkĩ ti gĩko gĩa kĩatĩka, ndakare. Rĩu ĩyo haro nĩ ndatũrahũragwo. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, okaga kũng'aũra hau akaruta Rĩu agatua thuruarĩ? gũkũng'aũrwo kana nĩ kũrũndwo? Kĩ ihenya. Ĩni ũru. Gũkũ mũkwa thuruarĩ agũtuĩte Niĩ ona biũ. Ndekĩraga niĩ ndekĩ niĩ ona rĩu ndekĩraga rĩu ngĩona nĩ arandihia mũno ngagĩa ngaĩ, eh. Nĩ It ũrĩa was that ndihirie. serious? It was serious, ngagĩa ngaĩ. Rĩu ndagĩa ngaĩ ngiuga atĩrĩ, ona kaba ngĩikarage itarĩ. Ningĩ ndaikara itarĩ, in fact hakinyire Kaĩ handũ okaga kũrora? Atĩ Akĩingĩra nyũmba ũguo nĩ gũkaga kũrorete? Ĩĩ, ona nĩ akĩingĩra nyũmba na mudi ciake, eh? Akĩingĩra nyũmba na mudi ciake, na ũndũ ũrĩa wamakagia mũthuri ũyũ ataimaga mũngĩakomborire one bedroom, nĩ arutanagia mũrango wa Wa sitting kana bedroom kana bafu. Wa bafu. Mũthuri ũyũ ataimaga wĩ mũgunyu nĩrĩo akũhũraga kwanja wĩna mathabuni ũngĩgeka mũno maitho ũrore nĩkĩ ũrahũrĩrwo rĩ, akũhũrĩte, no at least ngundi icio nĩcio ciraindagi nĩ ũndũ wa maĩ. Enda gũkũhũra na maĩ nĩkĩ? Ĩĩ, niĩ tiũĩ nũi na maĩ ciokanagĩra hanake. Rĩu twatindĩkana na kanda, twatindĩkana rĩ, Rĩu we nduonaga, imagine mũndũ akiuma na kũu kĩa gũtarũra thuruarĩ aingĩre kĩga na na ndararĩ arambĩrĩria wĩra atekũrĩkia. Ndarĩkagia ona ndathomaga gĩthomo Gatiba. O hĩndĩ Ndathomaga bata nĩ igu nĩ one tu ndũrĩ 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 kwĩna discharge ĩkuma na hiyo ni kawaida. Eh? Mwanake ũcio arĩ mũru. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ egũkorwo serious, ona nĩ arenda rĩ tũthiĩ kũ. Mũrirĩtĩte mũikaraga atĩa nake handũ rĩ ta mũgũ travel nake handũ ũguo ũguo? Tũgĩthiĩ rũgendo rĩ, rĩu especially hĩndĩ ĩyo ona itagĩte mwana, mũndũ nĩ agiĩkaga mũno ena nda, na ndagĩa mwana bado niĩ ndarĩ ona mathĩna rĩu na gwĩkĩrwo guoya nĩ mũthuri ũyũ. Niĩ ndĩrongithia mwana ĩno. Mwĩkũ? Twĩ ngari-inĩ. Rĩngĩ ta mwatua gũthiĩ gũ travel. Twĩ ngari, ona ti gũ travel, no akwĩrire tokai taũni, ona nĩ arakaraga tũtarĩ tũrakinya taũni, ũkamuonaga o kũu mũmume thutha. No rĩu twĩ ngari-inĩ rĩ, niĩ ndĩrongithia mwana ĩno, nake amoire ĩno ĩ. E nyondo-inĩ ĩno ĩngĩ? Ĩĩ, wageria kũmũringithia agakwĩra cikĩrĩ ciakwa. Cikĩrĩ ciakwa nginya tũgĩthiĩ gwitũ gĩcagi. Yani mwĩ ngari-inĩ rĩu mwĩ ngari-inĩ matatũ-inĩ ũguo no kũhutia arakũhutia Niĩ nyonyo. Mwana rĩu nĩ kuongithia ndĩrongithia ĩno, eh? Nake ena gũkũ rungu. Nĩkĩ aramĩka? Wamũringa agakwĩra to kwarĩ kaistari ciakwa na Athiĩ nĩ kũmoera. ekwanĩrĩra rĩu handũ ho gĩcambe ngari-inĩ nĩ akĩmoe tũkinye. Moyo moyo. We wa moyo ũraigua atĩa mbere ya Rĩu andũ? ĩ gĩconoko. Nĩ kũmoya kũmoya. Ĩ nĩ biũ. Hena handũ angĩahutagia tiga oro hau? Aca, no hau. No Nĩkĩ? hau. Niĩ ndiũĩ. Yani ndona mũndũ wendete o gũgũconora. Remember one instance mwĩ ngari-inĩ. Twathiaga gĩcagi. Twathiĩ gĩcagi kwarĩ mweri 24. Twĩ mweri 24 rĩ, tũkĩigĩrwo harĩa Allsops. No twauma Kariobangi South, arenda tũthiĩ kwao Mũkũrwe-inĩ. Na tũgĩka shopping, tũkĩingĩra ngari. Nona gĩtĩ gĩkĩ kĩa ndereba, gĩa ikanga. Opposite harĩ na gĩtĩ kĩmwe na thutha wa hau harĩ na kĩngĩ. Koguo niĩ ndaingĩrire na mwana, ngĩikara mbere nake akĩingĩra gĩkĩ gĩ thutha. Rĩu hau ona haha rĩu ti hakũmoywo, haha nĩ gĩconoko kĩngĩ anjĩkire. Tondũ rĩu akĩrĩ thutha ndũ ndekũhota kana nĩ egũikia guoko ũguo kũmoere mbere kana arĩ hau thutha. Akwĩra mũtumia ũcio twariganĩtie, we tehera hau njikaranie na mũtumia wakwa. Ngĩigua mũtumia ũcio amwĩra ũngĩrainũkĩte ira mwanake. Cio nake Ngĩkena. Ũkora mũtumia ũngĩ ũtakagwo macũrũ. Ngĩkena tondũ ndikũmoywo. Ũkĩmenya ndũkũmoywo. Reke ngĩkwĩre. Aririe ciugo njũru, niĩ ona ndiũĩ kana Augire atĩa? Tell us. Augire. Twĩre. Erire ndereba ikanga atĩ, ikanga rĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwanake nĩ ũragia no korwo ndũrĩ rĩndĩ kũinũka rĩ, ũreke mume ithuĩ tuoere andũ angĩ. Hey, kanda erire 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 conductor, reke ngwĩre ikanga, nona ingĩkũnengera mũtumia ũyũ wakwa e mũrĩo mũno ndũngĩnjokeria. Niĩ ma rĩu niĩ rĩu ndanjirie We kũrĩrĩra na ndũgũkĩigua wega wakĩrwo wĩna wega mũrĩo. wa nakũ gĩconoko. Nũ ũthũire kũgĩa Nginya mũrĩo? Mũtumia ũyũ angunyirie akĩnjĩra ũkire ki. Rĩu ona ndũragĩtũtajestĩra maũndũ mangĩ we twĩra Aca. ũra kahari ũrĩa arakera igua. Aca ma. Eh. Macio nĩ marĩa niĩ ndĩrauga marĩa Imagine ndagereire. andũ othe makirĩte ũguo nĩ Ĩĩ, maraigua. makirĩte. Rĩu nginya mũtumia ũcio nĩwe wangunyirie akĩnjĩra ũkira ki. Na niĩ ngĩona atĩrĩ reke tu ngire to onokorwo nĩ ndacamba rĩ ndikũmoywo. Ũmũthĩ nĩ ngũkinya na tha na thayũ. Mwanake mwana no araneneha. Ke ngũrie kĩũria ĩno, niĩ nĩ njũragia ciũria personal. Ũria. O ũguo arakũrũgĩrĩra rĩ, hĩrĩa muonanaga kĩmwĩrĩ rĩ, nĩ mũgũtwaranaga kana no mahenya mahenya kana? Rĩu ti mahenya. Mwanake ũyũ ndiũĩ Hau kana no iguaga wega. Ona ti kũigua wega, niĩ ndatũraga atũraga niĩ na ngahũthagĩra kĩndũ. Tondũ mwanake ũyũ athiĩte maita manini na ngamana. Gũthiĩ ihenya ihenya. Mana, maita mana rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wĩ mũnogu. No ndũngĩhũmũka. Nĩ ũgũcoka Na ho. ũgerie ũcũngĩrĩre gatagatĩ-inĩ ka igongona. Eh? Aragũteng'eria gũteng'eria. Ũgerie ũcũnge. Nĩ ũkuga ũkũnogokeire kũ. Ndatũraga na ruo. Ndegũgĩkũroruhia. Ndatũraga ndĩ mũroruhu karĩ na heri. Jesu kaũngeithie tondũ niĩ ndĩrakũbatara. Ndatũraga ndoruhĩte. Ndatũraga ndĩ mũroruhu. Tondũ nĩ Rĩmwe nĩ ũtuĩkire dry kĩ. Ona tiga ũguo, ũndũ ũcio ndũraumana na ngoro, nĩ kũhinyĩrĩrio ũrahinyĩrĩrio. Na rĩngĩ aragwĩka macio mothe na akwambĩte gũkũhũra. Koguo niĩ ndiakoragwo na thayũ, ndiakoragwo, yani ndahanaga o ta mũtumia wĩigĩtwo harĩa ahũthĩrwo, nĩguo ndakoragwo hana. Rĩu rĩ, rĩu nĩwaiganĩra, twambe tũthiĩ. Haya, tũthi na rĩu rĩ, Haya. ũguo nĩguo mũikaranagia. He hĩndĩ mũngĩakorire mũikarĩte na thayũ nake? Ĩni ta thaa ici no hwainĩ no ndĩhũrwo. Yani ta kĩũndũ kĩa Nĩ wageragia rĩngĩ kũria andũ ao thĩna nĩ kĩĩ? Rĩu ndoria kwao thĩna nĩ kĩĩ rĩ, ndamenyire thĩna nĩ kwao, tondũ niĩ ndathiĩ kwao gĩcagi rĩ, kwao nĩ gwathĩnjagwo Ndithemba, na rĩu rĩ, niĩ gwitũ gwathĩnjagwo ngũkũ kũu ngĩona ngĩkora kũrathĩnjwo kĩ, kũrathĩnjwo mbũri. Hĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, hĩ, na no nda upgrade kũrĩa ndakĩhika. Karathi. No rĩu thĩna wokire mweri 25 nĩ tũkũrĩa wega mũno na gĩkeno, mũgĩtagĩrio mĩtura, mũgĩtagĩrwo mĩtura kĩ kĩ 26 batha-inĩ rĩu akanjia kũrakara, ngĩrwo ũyũ anjia kũrakara na nĩ anjia kũnora banga na ithuĩ arenda gũteng'erithia. Ũguo nĩ Batha-inĩ rũ. O ũrĩa ũgũcinũragwo nĩ mwarĩ. Ĩĩ, ngwĩciria ona agĩte kũheo gĩtĩo nĩ mĩtugo ĩyo yake. Rĩu 26 7 ĩgĩkinya nĩ mũndũ ethare, tondũ ekũmũteng'erithia inyuothe itũũra igima akĩhũyũkaga. E mũrĩu. Arĩ mũhonoku. Arĩ mũhonoku biũ kanitha kangĩ gagoka mapasta maya manjĩraga my brother nĩ aroka. Rĩu agĩtũteng'erithagia itũũra igima, mũkĩndĩ ĩno mũrarĩa, mũranyua thubu, mũkĩrĩa mĩtharigo, mũkuona. Rĩu ndokire gũtaũkwo thĩna ũrauma mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu mwanake nĩ hakinyire rĩu tũgĩthiĩ gwitũ. Rĩu kĩrĩa-inĩ, nĩwona kuma Kiambu thiĩ nginya kĩrĩa-inĩ distance ĩyo. Ti hanene. Ti hanene. Nduthi ĩrĩhagwo 150. Rĩu mwanake twathiĩ gwitũ rĩ, ngĩiguaga atĩrĩrĩ, hĩ, na gũkũ kwanyu nĩ kwega ĩ, niĩ nĩkuo ngũrara. Ĩ. Rita rĩa mbere. The first day ndamũinũkia gwitũ, nĩenda kũrara gwitũ, ngĩmwĩra aca, gwitũ ndũngĩrara, ningĩ rĩ, ũthoni ndũrangarangagwo okorwo ndirahĩtia. Haya, baba na baba akĩigua, baba akĩnjũria mwanake ũyũ karĩ waku ũrauga nĩ ararara ũthoni? Na niĩ nditindanire ngĩkirĩra. Mwanake rĩ, baba makiumana nake, baba nĩ aigue gathoreki matikĩũragio, nĩ mekũkunda ĩrĩ, baba nĩ anyuaga, nĩ anyuaga hĩndĩ ĩyo. Haya makiumĩra hau rĩu Kiambu, Kĩrurĩ, handũ hetagwo Kĩrurĩ shopping center. Maumania nake. Maumania nake na athuri arata a baba. Magĩthiĩ magĩkunda ĩrĩ, mwanake akĩinũke na baba mainũ, niĩ nĩ ndatigwo mũciĩ, niĩ ndiarĩ nyinũke thaa icio. Mwanake rĩ, akĩnyua njohi, anyua kane, mwanake auga niĩ ndĩrarara. Eh, baba akiuga atĩrĩrĩ, agĩta kanda ya nduthi, akĩmĩra atĩrĩ, mwanake ũyũ rĩ, agĩtana ka my brother kanini, ta twarai ũũ nginya kĩrĩa-inĩ rĩ, mũ make sure aingĩra ngari cia mũkũrwe-inĩ kana cia Nairobi, no haha ndagacoke. He, baba Mambia kũhĩtania mũthenya wa mbere. Ĩni rĩu mwanake atakĩrĩ na mĩtugo na nĩ marona nginya mũnyuĩre wake na ũrĩa araruta haro kĩrabu na nĩ mũthenya wa mbere nĩ ũthoni-inĩ. Baba akĩmũneana na agĩtwarwo nginya kĩrĩa-inĩ. Atwarwo kĩrĩa-inĩ rĩ, he, mwanake rĩ, etereire my brother ahimbe nduthi acoke. Baba akiuma kĩrabu nĩ kũinũka ũyũ mwanake. Nĩ acoka. Acoka. Mwanake, nĩkĩ ũrenda? Ndoka kũrara. He, gwitũ kwarĩ gũcehe macani hĩndĩ ĩyo. Nona macani macehetwo ũrĩa mangĩtheca mũndũ. Rĩu baba mwanake kwao, kwa mwanake gũtirĩ macani, koguo nĩ kĩũndũ kĩgeni arona. Rĩu baba arainũkia mũndũ kĩ? Mũrĩu. Gwitũ nĩ gũikũrũka ũcoke wambatĩrĩre ũngĩgakinya gwitũ. Koguo rĩu baba oka akĩhatũraga mwanake nĩ ahatire macani-inĩ. Ĩĩ, baba ndarĩ mũrĩu wa search tondũ ona okire anjĩrĩte karo. Haha ndinona kĩhiko baba nĩ onire. Haya mwanake agĩũka. Oka akĩamba kũregera kwa mami witũ mũnini. Mami witũ mũnini arĩ airĩtu athaka atungu. He, atĩ akĩũria mami witũ mũnini atĩrĩrĩ, hĩ, airĩtu mena ndinarĩ nĩ ũũ, ndagĩte kũmona nĩkĩ mbere ya karo. Agĩtiga njambia kũu, agĩtiga thuguma nja. Agĩtiga thuguma nja. Agĩtiga thuguma nja. Rĩu niĩ gĩconoko kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Akuya, agĩtiga thuguma kũu njai. Agĩtiga thuguma nja. Na hĩndĩ ĩyo arũgamĩte riko-inĩ. Kũu na magĩthuguma nĩ maramuona. Nĩ kũminja araminja nja. Mwanake rĩ, agĩkĩũrwo kwa Karo nĩ kũrĩa na agĩgĩũka. Mwanake na akĩrara. Hĩndĩ ĩyo Egũkoma kũ? ndaremenya. Akomire Kwa brother aheirwo yaku? gakiumbu na hau kangĩ katahũthagĩrwo. Akarara hapo. Kwarĩ na ũrĩrĩ akĩrara hau. Na the following day akatoka akĩcoka Nairobi nĩ agĩndiga gĩcagi. Rĩu niĩ nĩ gĩconoko. Rĩu kwĩra andũ anyu atĩa wahikirio nũ na nĩ maramuonire? Rĩu niĩ ndonaga makĩndora tu na tha. Na rĩu mũhahĩ ũrĩa ndarĩ naguo hau na nĩho ndetereire. Ndarĩ na sister erĩ akũrũ kũngĩra matiarĩ ahiku. Niĩ nĩ niĩ sister ũrenda gũtuĩka sister, nĩ ndahika mbere ya mũhahi. Haya, niĩ ngang'ang'ana ĩ, ngonaga tondũ he, anga nĩ tondũ o magĩte athuri nĩkĩo Marakũiguĩra ũru. Maranjiguĩra ũru. Kumbe mũthuri ũtarĩ mĩtugo. He, rĩu niĩ Nĩ ũgũcoka ũcoke mũinũke ũcoke kũu? Nĩ ndacokire Nairobi na haro ĩgĩthiĩ o na mbere o ũrĩa kũmenyera, nginya niĩ ndakwĩra ndahũragwo, nĩ ndagaga kũhũrwo ngona he kĩndũ kĩraga. Ngĩng'ang'ana, ngĩng'ang'ana na mwanake, ngĩgĩa nda ya kerĩ. Ena tũmĩtugo bani bani kũu? Ĩĩ, rĩu Mũraik- rĩu reke mũraikarania? rĩu ona ndirĩ ndĩrakũhe rũgano, thikĩrĩria. Nĩ ndagĩa rĩu, no ndĩrahũrwo rĩu, nĩ ndagĩa na nda ya kĩ ya kerĩ. Yake? Ĩ, yake. Ndagĩa na nda ya kerĩ rĩ, na akĩmenya. Niĩ ngĩmwĩra ũrĩa ndĩraigua rĩ, hĩ, no nĩ ndawa ciandĩgire, niĩ ndiendaga gũciara rĩngĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, ta thiĩ ũthimwo. Tũgĩthiĩ na tũgĩthimwo na gũgĩtuĩka ndĩna ihu. Gwatuĩka ndĩna ihu, akĩnjĩra, "Karo, niĩ kuma ũmũthĩ ndigakũhutia, ũrere kana kau wega, tũcoke twake Joska." He handũ ahetwo kĩea nĩ ithe. "Tũcoke twake Joska, niĩ ndigakũhutia rĩ, na ndona wĩ serious na mũciĩ." Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ndaikara Ũkĩigua wakena? Niĩ ndaikara Angĩkorwo nĩ ũgũgĩcenjia. itekũhũrwo ĩ, Ngai, nginya ngona ta akĩigire. Nĩ ũrĩa ndamenyerete kũhahũragwo. Ngĩikara, ngĩikara, nda yakwa yakinya kĩndũ mĩeri 2.5 ĩ, ngĩona oka na mattress. Ndarĩ na ndeka ya mwana akomaga table room. Ndarĩ na hĩndĩ ĩyo ndaikaraga one bedroom. Oka na mattress rĩ, hĩ, ngĩmũria nĩ yake, akĩnjĩra nĩ ũkũmenya ndĩna ihu, ndĩna mĩeri 2. He, ke ngwĩre, mwanake okire akĩrekia mattress hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo tirĩ twakĩrĩ na CD na twekĩraga DVD-inĩ, agĩũka na CD cia porn. Hau anjĩra, "Twauma style ĩyo, wĩgonye ĩyo ĩngĩ, ĩyo tũthiĩ ĩyo ĩngĩ. Caroline ena ihu, nĩ aragonyeka." Reke ngĩgĩkwĩre. Mwana ĩkũ? Mwana etoro, kakomithagio tene. Rĩu nĩ mwara gĩkondoro Rĩu thĩ. Niĩ na niĩ ndirenda ona ndirahota ona ũcio hinya ndirĩ, nĩ ũrĩa ngirwo nĩ ihu rĩrĩ. Cionane. Akiuga Cionane. cionane. Aya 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 aya, agĩkĩra porn. Ngũnjwo, ndirakũnjĩka, he. Na nĩ matawa anyuĩte kana nĩ kĩ? Nĩ ta ndawa nyuaga, nĩ thiĩ niĩ gwĩciria arĩ normal. Gĩkondoro gĩkĩ agũrwo kana kĩo gĩkĩerũ? Kĩerũ, nyua na tũ CD twerũ. Twa porn tũgĩkĩrwo. Twa porn. Ĩĩ, agĩkĩra, "Karo, ndĩrenda ũtuĩke ũũ." Niĩ mastairwo nĩ ndĩrahota, ndirĩ na ihu rĩrangia, na nona rĩa mũtumia from 1 month to 3 months rĩkoragwo rĩrĩ rĩkĩgia Delicate, mũndũ ĩĩ mũno. Rĩu niĩ ndĩrageria, ageria kũngonya, ndiragonyeka. He, ũndũ ũcio Kawagonyagwo atĩa? Ĩĩ, mastairwo mangĩ itarĩ ndona, ndonagĩra hau. Helicopter. Ndiũĩ kana nĩ kĩu kana nĩ gĩthũri. Eh, Rĩu- rĩu rĩ muonaga mũkageria muona porn Ĩĩ, mũkageria? Niĩ nĩ ndĩrarega, niĩ nĩ ndĩrarega, nĩ tũragiginyana mũno, nĩ ndĩrarega niĩ ona ngaga gũkoma. Niĩ no ndiĩtĩkagĩra gũkoma mattress-inĩ ĩyo. Rĩu rĩrĩa onire ndira cooperate ũrĩa arenda rĩ, anjũria, no igua ndĩna ihu rĩarĩ rĩaroraga mĩeri 3, anjũrie, "Karo, yani ũretua tondũ ndiĩrĩga gũkũhutahutia ndakare?" Akiuga kiugo kĩu, nĩ anginyĩrĩte harĩa ndarĩ na akĩngũtha iteke rĩa nda na ihu rĩkĩanjia gũitĩka thaa icio. Thakame ĩkĩambia. Ĩkĩanjia kura. Yaura kwarĩ Thursday, Friday na Saturday. Sunday gũgĩkĩa Monday rĩ, nĩo ndakorire rĩu mattress yaraganĩte thakame, na ngĩmwĩta, ngĩmwĩra ine nĩ yauma. Akĩnjĩra ona ndanjarĩirie, ohingũrire wardrobe, akĩoya ndubi, agĩthiĩ table room na agĩkoma. Na the following day agĩũkĩra, akĩnyua kahũa na akĩndigania na mwana. Ndaiguire njĩra, "We wokĩra nĩ ũgũthiĩ gũthambio kũrĩa gũthambanagio." Ndirĩ ona ciringi, ndarĩ na 700 mbere na thutha. Niĩ ngĩũkĩra, nĩ ndĩrahota nginya gũthiĩ gũkinyũkia step. Thakame nanga yauraga ta rita 2 harĩ ithaa, harĩ ithaa, na ndĩna mwana. Rĩu ndetire mũtumia my brother, agĩũka akĩndora, tũkĩgeria gũthiĩ hau ĩtagwo atĩa, Dandora Phase One, gathibitarĩ karĩ hau, makĩnjĩra nĩ ngiri icio, 5,000. Rĩu ndambindirwo kũhenia mami, ngĩmwĩra, "Mami, niĩ ndaciraindi babu na nyuma mũritũ ĩ, na ng'ania thimũ yake ndĩraingĩra ĩ, ko tangĩhe kĩrĩa wĩnakĩo kana ũnjethere mbeca ĩ, thiĩ ngathambio, tondũ niĩ ndĩraigua ta ngũkua." Ĩ, mami kũigua ũguo rĩ, Nĩ akombe atumia othe itũũra. Agĩkomba atumia. Sister yakwa ũrĩa mũnene kũngĩra na akoragwo mũciĩ, akĩndũmĩra 4,000. Rĩu ndĩna 4,700, no 200 rĩ, nĩ tũkũhũthĩrĩte na nduthi gũthiĩ na gũcoka. Rĩu wĩna 45. Ndĩna 45, ngĩcikia mondo. No ndirenda kuonithia mwanake ũyũ ndĩna mbia. Rĩu nĩokire hwainĩ thaa 9 na mwĩrĩ wakwa ũkĩreact mũno nake tondũ ndamuonire ngĩhana rĩu ta ndathi ona ndaura biũ. Mwĩrĩ wakwa wamũmenire biũ. Nĩ akũnjĩra hĩndĩ ĩyo mũtumia my brother rĩ, tondũ nĩonaga ũrĩa njĩkanagio rĩ, na ndarenda njĩkwo matharau akĩonaga rĩ, akĩnjĩra Karo, reke nyambe njĩke atĩa, reke nyambe thiĩ. Na akĩndiga, akĩnjĩra we nĩ ũkũnjĩra ũrĩa gũgũthiĩ. Kanda rĩu yoka rĩ, yanjĩrire atĩrĩrĩ, jua kwenye utapeana mtoto. Mũtumia mwana wakwa rĩ, no igua anehĩtĩra na ciana ciake. Kũu kana gakwa ndahũrĩire mũtumia warĩ kũu igũrũ warĩ mũrata wakwa wetagwo mama Kũi. Ngĩmwĩra mama Kũi, njoera mwana ndathiĩ thibitarĩ kũrathire kũrathire. Na ngĩthiĩ. Mwanake ndarenda kũruta ona ciringi atĩ ingĩkuo nĩ nduthi magũrũ kuma Kariobangi tũthiĩ Huruma Nursing. Wahona Huruma. Twathiĩ Huruma Nursing akiuga akiuga nĩ hararĩhio goro 5,000 atĩ nĩoĩ Kiambu nĩ 4,800. Tume hau tũthiĩ Outer Ring Road tũ join Allsops. Hĩndĩ ĩyo no ndĩraura biũ. Kuma Allsops tũthiĩ Muthaiga, kuma Muthaiga niĩ ona ndiamenyire ndekorire ngĩkĩrwo maĩ. Ndakora ngĩkĩrwo maĩ rĩ, na ngĩkĩrwo nĩ mũthenya wakwa nĩ rũciũ kũrorwo gũthambio. Na ngĩthambio. Ndathambio rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩ eh, rĩu tũkiuma thibitarĩ akĩnjĩra na na ũmenye tũkiuma na ũmenye tũki ũmenye ndirenda ũnoge rĩ, nimekutafutia msichana we nĩwe wethaga airĩtu maita marĩa maingĩ na maita marĩa maingĩ nĩwe wethaga airĩtu a wĩra. Kumbe mwanake ethaga airĩtu ũũ niĩ ndĩ toro arĩkia gũkoma naniĩ aigania athiĩ atigaga ahuhĩrĩria ndawa magathiĩ gũthogorana na airĩtu acio nakũu o nyũmba ĩyo mageka magongona mothe makarĩkia ndĩ o kũu na ndingĩigua ang'onetie. Sasa niling'ang'ana na yeye sana. Na we wokĩra nĩ ũkũmenya wĩ mwĩkĩre ndawa ndũkũmenya. Ũyũ wa mũico nĩwe ndamenyire tondũ rĩu niĩ ona ũyũ nĩwe wanjĩrire na kanua gake. Gwathire atĩa nĩgetha ũmenye? Gwathire atĩrĩrĩ, rĩu rĩrĩa gwatuĩkire nĩ twatigana rĩ, reke, reke nyambe ngũtware, reke nyambe ngũtware nĩguo tũkinye hau harĩa ngũmenyera. Mũirĩtu rĩ, nĩwona nĩ andĩkwo after rĩu nĩ rĩu rĩu kwandĩkagwo aingĩ koguo nowe wandĩkwo rĩ nowe wetha. Megũikara ihinda rĩigana atĩa? Nĩ megũikara? Matiikaraga mũno. Mahiũkania agathiĩ? Rĩu nĩ mahiũkanangagia tondũ rĩu niĩ itarakĩmenya. Tondũ ndahana nĩ ndĩramenya ngahuhĩrĩrio niĩ ngakoya niĩ ngekomera. Eh? Mageka magongona mao kũu. Rĩu niĩ rĩu after kuma thibitarĩ nĩandĩkana. Andĩkana na agĩtiga wĩra. Tũmatharau tũmatharau niĩ ndĩrekomera o gĩtĩ-inĩ hau ngetereire mwanake eke atĩa? Mwanake niĩ ngĩetereire hone. In fact after miscarriage ĩyo ndaikarire gwake mĩeri 2 tu ngiuma nĩ matharau. Kũhũrwo ndirĩ ndĩrahona. Waigua? Na nĩwaigua nĩwe wangũtha ihu rĩauma no no arahũra. Rĩu kwahĩtirie mũthenya ũmwe agĩtiga wĩra. Atiga wĩra rĩ, na ndĩna mwana na nĩ andehera mũirĩtu na ndĩ mũrwaru. He rĩu nĩ kũng'ang'ana na maica. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩhiũkĩrwo ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ ma ũratigire wĩra tũcoke tũrore nakũ? Hĩ, mwanake etereire thiĩ babu. O hĩndĩ ĩno ndaingĩra itarĩ ona kĩrĩ, ndĩna taurũ tu, mwanake akĩndũgĩra kuma ũrĩrĩ, akĩhũra. Rĩu tiga hau ndahũragwo ndũndio itaugaga mbu. Ĩno ndaugire mbu, mburoti ng'ima ĩkĩigua ĩkinyĩte fourth floor. Ngiuga mbu na ngĩra mũirĩtu ũcio vunja mlango tondũ ndonire nĩ ekũnjũraga. Mwĩ babu inyuĩ erĩ? Ĩhĩ, eterera, eterera nyume babu, auma ũrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ bedroom, ndĩ bedroom. Babu ana ahũraga mũno, in fact ona nĩ athiaga, nĩ agũthagũthaga mũirĩtu nĩ gwĩthamba arethamba, nĩ athiaga akagũthagũtha mũirĩtu ahingũre atĩ athugume. Mũirĩtu e babu. Tondũ kĩarĩ kĩoro na babu. Ĩĩ kĩarĩ kĩoro na nokĩo babu. Kĩarĩ kĩoro na nokĩo babu. Rĩu ingĩkorire rĩngĩ mũirĩtu nĩ gwĩthamba arethamba hwainĩ, agũthagũthaga toa nikojoe. Ngamwĩra kojolea nini. Arabu ũndũ ũngĩ, mwanake ũcio gũthuguma ũrĩrĩ, Ngai, nginya andũ matũramaugaga ũrĩa ndĩ mũtheru, nĩ ũrĩa hũrire ndubĩ. Kũ? Mwanake nĩ onaga ona ndegũthuguma ũrĩrĩ, agokĩra. Agetua kĩoro nĩkĩo babu. Agetua kitchen nĩkĩo arona nĩkĩo kĩoro. Ndakwĩra ona ndekuoya gacuku kana thaburia kana gĩkombe athugumĩre. Ekũhurunja mathugumo kũu na nĩ makane. Eh? Ũgĩũkĩra kĩroko nyũmba ndĩraikarĩka. Mwanake twatindĩkana twatindĩkana. Rĩu mũthenya ũcio, rĩu mũthenya wa mũico rĩu hĩndĩ ĩno nĩ Ũkũmenya atĩa ũhoro wa ndawa na Ĩĩ. Mũthenya ũcio mũthenya ũcio wa mũico rĩ, nĩrĩo mwanake ahũra. Ndauga mbu rĩu gĩa biũ, na ndera mũirĩtu abunje, mũirĩtu abunje. Ũrahũrirwo bedroom? Ĩĩ, mũirĩtu abunja rĩ, abunja rĩ, Egũbunja mũrango? Ĩĩ, aringire iteke, kĩarĩ kĩirĩtu kĩarĩ na hinya, aũringire iteke na niĩ ngiuma. No igua mĩrango ya kũu atũraga bunjabunjaga na niĩ ngiuma. Ũkuma na wĩna Ndauma nguo rĩ, kana ũtarĩ? Ndĩ nũi na njikanie na kũu kwĩ mũirĩtu na mwana rĩu ahũra ita na njĩraga Ngai nĩ wega ndarĩ mũhĩnju. Korwo nĩ manyama maya mwana one makĩrũgarũga kũu ndahũrirwo. Ona ndekĩrire nguo cia mũirĩtu nĩguo njĩke atĩa? Arakũhũra njaga mbere ya mwana waku? Biũ. Na mũirĩtu ũyũ wa wĩra? Na mũirĩtu makĩendanire na ndiramenya. Rĩu niĩ nĩ ndĩragiria ndũgũ yao ĩthiĩ na mbere. Atandĩka atandĩka Ngai ndahũrwo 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 ngĩthiĩ ngĩthiĩ ngĩoya nguo cia mũirĩtu ngĩkĩra, ngĩtiga mũirĩtu na mwana nake. Rĩu mwana wakwa agĩire heho ngĩthiĩ gwa cibũ hau Kariobangi South. Ndathiĩ gwa cibũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩ mũnini mũno ũkĩgerera macio mothe wanjĩra, ĩka ũguo ĩ ta inũka kwanyu nĩ egũgũkora kũrĩ aciari. Na noguo ndekire, ngĩamba ngĩũka kwa my brother. Ũkũmenyera kũ nĩ mararĩ ndũgũ? Nĩho ndĩrenda kũmenya ũrĩa wamenyire ũhoro wa nginya ndawa. Ndamenya ũhoro wa ndawa rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, mũirĩtu ũyũ nĩ No wamenyire atĩa? Mwana nĩ mwanake, mwanake rĩrĩa rĩu twatigana rĩu biũ rĩ, rĩu nĩho ngũkũrehaga twĩ gĩcagi. Twatigana biũ rĩ, mwanake nĩ agĩrĩire nginya kũngĩra gĩcagi. Atua nĩ kũngĩra rĩ, kũngĩra rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩte nĩ maiganĩte. Akĩnjĩra Carol reke ngwĩre, niĩ ona nĩ gatawa ndonirio nĩ mũndũ, akĩnyonia ohete na gaticiũ kamũtutu karĩ ka white, white pure. Akĩnjĩra niĩ gatawa gaka rĩ, ndaheirwo ngwĩkagĩrĩre, nĩko ngwĩkagĩrĩra ũkagona. Agona nĩgetha akome na mũirĩtu Nĩguo wake. akome na mũirĩtu. Rĩu we ũrelaxĩte harĩa ũguo no Niĩ nĩ cionana. no kwĩnogora. Niĩ ndĩrenogora toro nake aranogorana na gũkũ kũngĩ. Angereirie ruo. Rĩu ngũri nĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu hena mũirĩtu wetĩkĩrie gũ-confess ũrĩa mekaga? Ĩni wa mũico. Niĩ nĩ anjĩrire ona nĩ erirwo nĩ ndawa na akĩonio. Nĩ anjĩrire nĩ onirio e kĩndũ njĩkagĩrĩrwo maniũrũ-inĩ ngakoma. Rĩu ona nĩ amwĩraga we ndangĩũkĩra. Ndangĩũkĩra. Cikonana? Cikonana o kũu gwakwa na ndingĩigua. Niĩ nĩ angereirie. Ngai rĩu rĩ ũgũcoka nĩ mũgũcoka mũtigane? Rĩu nĩ twatigana, rĩu hĩndĩ ĩno nĩrĩo twatigana na mwanake oka gwitũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ oka, yani anjambagia nginya nona kĩrĩa shades venye unapelekanga masikio chini. Oka etuĩte Barbie msoto matũ marorete na igũrũ na nĩ gĩcagi, yani atũraga anjambagia. Haya agoka, oka gwitũ ĩ, baba akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ndũnoka na mũciari, ndingĩkũnengera mũirĩtu wakwa ũkanyarire ũguo ũnyarirĩte. Wa kerĩ, woka gwakwa wĩ mũrĩu. Okage mũrĩu gwitũ. Ngai nginya kũndũ arumire baba, akĩra baba atĩrĩrĩ, hĩ niĩ ndingĩtiga Carol e mũrĩo mũno. Akĩra baba wanyu Icio nĩ ciugo ciugo iria ahũthĩrire. Erire baba ndangĩndiga ndĩ mũrĩo. Niĩ nĩwona gĩconoko, niĩ gĩconoko gĩatũraga kĩnyũmbĩrĩire. Ndeciria nĩ kwega nĩ gũkwagĩra gũgathũkana rĩngĩ. Rĩu hau nĩho baba amwĩrire reke ngĩkwĩre nĩ ũndũ wa ciugo icio wagweta na athuri nĩ macigua etirio nginya mbũri. Rĩu rĩrĩa okire rĩa kerĩ ĩhĩ Nĩ akũruta etio? Ĩhĩ oka rĩa mbere rĩ, o gacĩra karĩa magerete na baba rĩ, gwitũ kwĩ njĩra igĩrĩ ũngĩgera nĩguo ũkinye gwitũ. Koguo aingatwo rĩ, athire agĩikagĩria baba moko aria mĩario ĩyo akiuga ona kaba Akĩmwĩra ũrĩa wĩ mũrĩo. Ĩĩ akĩra baba ona kaba ingĩakĩhikĩtie njege ndĩgitage mĩguĩ. Athiĩ agĩikagia moko. Atĩ ona kaba ingĩakĩhikĩtie kĩ njege ndĩgitage mĩguĩ. He baba akĩmwĩra rĩu nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo athuri aya no nginya ũkarehe mbũri gũkũ. Magĩcoka rĩu rĩa kerĩ na ithe. Ithe gũgĩtuĩka hĩ no nginya njoke no nginya njoke. Niĩ ndaigua mĩtugo ĩrĩa mwanake ũyũ bado enayo Nairobi rĩ, ta atĩ gwakwa mũthenya ũcio okire rĩa kerĩ kwaraire mũtumia ũngĩ rĩ, niĩ ngiuga ona mũngĩnjĩra njoke kaba ngĩkue no kũu ndiracoka. Ũgĩtua na ngoro? Ngĩtua na ngoro kũu ndiracoka. Ona mauga njoke ona metia mbũri ngĩra baba ĩyo ndũrakĩrĩa tondũ ndiracoka. Ndiracoka na ndiacokire na tũgĩtigana hau. Ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ twathiĩte gĩcagi, rĩu yarĩ ndiarĩ ndũgũ ya kũhithĩrĩra tondũ ona aciari akwa nĩ mathiĩte nao akwa magoka gwitũ. Rĩu niĩ rĩrĩ aciari akwa maikũrũka kuma Kĩambu thia mathiĩ kũrĩa Tondũ hau no magũrũ. Ti magũrũ nĩ hanene. Kuma Kĩambuthia nginya Mũkũrwe-inĩ na nĩ kũrĩa kĩanda, kĩanda wa Gaturi. Magĩũka igongona rĩarĩ inene mũno tondũ kwao kwao nĩ manyitanagĩra biũ, tondũ kũngĩmenyeka gwa Karanja kwĩna kwĩna igongona rũciũ, nĩ itũra rĩu rĩothe rĩtuĩre ta ũmũthĩ, nĩguo rũciũ mũndũ ndakanahĩngĩke igongona-inĩ rĩaku. Ũguo nĩguo gwathire. Kwarĩ na andũ aingĩ mũno arĩa mokĩte kũmenya, nginya ihĩĩ, gũtirĩ mũndũ watigĩtwo na thutha. He, mwanake ndakĩmenyerete o kũhũra. Rĩu niĩ nĩ ndainũka, mwanake nĩ agoka rũciũ, iruga nĩ rĩa rũciũ. Mũthenya ũcio kwĩ iruga rĩ, mwanake aiguĩka e mũrĩu. Igongona-inĩ rĩanyu? Ĩĩ, na nĩ ritũ. Na aciari mokĩte Na kwanyu? aciari mokĩte, rĩu akwa mokĩte kũrĩa hikĩte. Makĩamba makĩrũa na ithe. Na igongona-inĩ. Igongona rĩrathiĩ na mbere na ithe mararũa nake. Ĩĩ, makĩamba magĩtandĩkana. Haya, niĩ rĩu niĩ ndakĩme rĩu aitũ nĩo maramaka, no niĩ ndamenyerire kuonaga rĩu haro, niĩ ndĩra niĩ ndĩraingĩrana nayo. Haya, rĩu mwanake mũthenya ũyũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ũmenye atĩrĩrĩ, ũmenye mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Karo, ndakũgũrĩra tũindo tũtũ na nĩndatigwo tu na ciringi tu 500 nyita ta mũtumia ndendaga gũikara, ndendaga gũikara ũguo. Mbeca ciakwa ngĩigĩra wega. Mbeca. No 500 marĩ mega hĩndĩ ĩyo. 2010 hau. He, mwanake akĩnjĩra atĩ no ujue hiyo pesa ni yangu. Na mimi nikamwambia hii pesa si yako. Tondũ nĩ hoya mamu wanyu mbeca cia kũgũra kane na agakũhe rĩ. Ona bĩo ĩyo ũrenda ndũkaga kũhe, ndũkaga kũheo. Ndamenyekana nĩ itũra igima ũmũthĩ. The following day, mwanake akĩnjĩra pesa yangu. Ngĩmwĩra sina. Niĩ ndĩramwĩra o ũguo kĩmzaha. Hĩndĩ ĩyo mbeca ciĩkũ? Eh, ndacikĩtie mbaika-inĩ. Ũguo nacio ciaiguaga rugarĩ. Ndacithĩte mũno mbia. Ĩĩ. Rĩu niĩ rĩ, mbeca Wacikĩte mbaika-inĩ nĩkĩ? Rĩu nĩ ndakĩonaga no ekũbora. Na hau ndangĩbora? Ai, hau ndangĩkinyĩra. Hau ndangĩkinyĩrire. Rĩu rĩ, kana gaitũ no karaneneha. Kena guoya mũingĩ mũno. Na no nĩ kairĩtu. Rĩu mwanake rĩrĩa anjĩrire leta pesa yangu, ngĩmwĩra mimi sina pesa, nisha book nguo. Nĩ ndĩrona ndĩramwĩra kĩ pole pole. Nĩma angũthire ngundi ya kanua, ngĩona kĩromo kĩa ndongoria. Rĩu ngũgĩka atĩa? Ndĩngĩrĩra ithe ti theke tondũ arĩ wonire kĩrogo kĩ haha. Ati gĩkĩ nĩ gĩkĩ, ndakĩonagĩra haha. Kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩ igũrũ. Ũikagia maitho ũgakora kĩrũgamĩte ũguo. Ndakĩonaga ũũ. Agĩcoka akĩndeng'erithia itũũra igima. Nona ihĩĩ iria cirarĩ igongona-inĩ cianjũraga gũtha kona, wanyitwo, hũra cenga. Ngĩthiĩ ngĩcunda kĩhũa-inĩ rungu. Nĩkĩo ngwĩrire niĩ no niĩ ndonaga nyoka kũu. Ndaingĩra kahũa-inĩ rungu rĩ, ngĩona nĩ anjaga na acoka mũciĩ no oya bag na athiĩ. Haya, niĩ rĩu ngomete haha no gũthura ndĩrathura rũta thakame nĩ ũrĩa ĩrauma ĩ nyingĩ ona ndaiguaga ta igego rĩkuma. Ngĩrĩra hau rĩ, rĩu ndahũraga mbica hau hao he njũĩ igĩrĩ na mũciĩ ũcio gũtiurĩte wega koguo gũtirĩ rũĩ rũngĩndwara. Koguo ndauga atĩrĩrĩ, no borehole ĩrĩa yao rĩ, no ĩkorwo nĩ ndiku? Rĩu niĩ rĩ, ndĩ hau ngĩciria rĩ, nĩ ũiguaga kanyoni kagamba ũkehũgũra ndũgecirie nĩ kũigua nĩ gũcukwo ũracukwo harĩa ũrĩ. Niĩ ngĩigua igũrũ rĩa kĩhũa gĩakwa kwagamba ka, ngĩcũthia ũrĩa ũgĩcũthagio, niĩ ndonire nyoka ĩrahe rũrĩmĩ. Haha nĩ kwĩhitha ngwĩhithĩte, rĩu ningĩ nĩ kubuthũka, ngĩũra ngĩũra njũrĩte o harĩa matahaga maĩ irima-inĩ, ngĩkora mũtumia ho akĩnyona ũrĩa njurĩte thakame, akĩnyita guoko, akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra, ndamwĩra rĩ, rĩu andwarire na hau mbembe-inĩ agĩteania mĩtũngi hau, akĩnjĩra mũciĩ ũyũ nĩ ta ũrĩ thĩna, rĩu rĩ, ũrenda gũkua nĩkĩ? Ũrenda gũkua nĩkĩ? Ndũcoke kwanyu, ndĩmwĩre rĩu niĩ gĩkĩ kĩromo rĩ, njoke, mami tũrarĩ nao ira, ngũinũka ndongoretio ũũ nĩ kĩromo. He, akĩnjĩra aca, inũka. Ndeka mathabu makwa rĩ, ngĩona ndikũinũka, reke njeterere rũciũ gũkĩe ngainũka rũ, gĩkorwo kĩimbũmbũka. Na rĩu rĩ, mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkua rĩ, mwana waku, rĩu anjĩra kiugo mwana, hakiri ciakwa cigĩcoka mwana. Nĩrĩo ndathire ngĩkora mwana, okĩririe mwana hĩndĩ ĩyo aremwo nĩ kũnyitũkia, okĩririe mwana, amũhũra. Ahũra mwana rĩ, oya mattress, mairio maĩ marĩa twagũraga twathambagia indo maindo maira, athire aititithia mattress na akĩmĩitĩrĩria tĩri ta anyuaga bangi. Na agĩitĩrĩria maĩ macio na akĩmĩkinyanga ũndũ tũtangĩkoma kũu. No no twagĩkomire gũgĩkĩa mũthenya ũyũ ũngĩ. Na ũmenye nĩ ta ngoma ndiethire kũndũ. Mamu We warĩ mũgũrũki we. Mamu wao kawaida rĩ, handũ anjũrie nĩkĩ mũkũranagia, ĩ ta mũciari mũgima. Oki anjũrĩtie mũkũrũ wa mwĩ ciana. Ehe. Mũkũrũ wa mwĩ ciana. No no kuma mũthenya wa mbere tũtiiguanire. Niĩ niling'ang'ana kwa hiyo boma gĩconoko kĩingĩ hadi tukaachana. Hena ndwageragia gũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ mwarĩria. Ara, ara, ndathiaga ndathiaga kwĩra baba wao no igua baba wao ndaikaraga hanene. Ndauma kwa baba wao rĩ, ngamwĩra atĩ akanjũria ulikuwa wapi? Ta hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndoragio ulikuwa wapi, yani kiugo ulikuwa wapi kana ndakare, kiugo kĩu ingĩkĩigua nĩ hahũkaga, tondũ ndathiaga nginya ngera baba wao ndũgĩũke ũharĩrie mũrũguo eh? Atuaga nyuma kwendana na ithe, anjũria ihinda rĩu rĩothe uma kwa baba nĩkĩ mũgwĩkaga, yani hakiri ciake ciramwĩra tũgũtharagia na ithe, na kamũira ithe okĩte, tondũ rĩngĩ ndakoraga ithe akĩruga akanjĩra amba ũthiĩ nĩ ngũka, agũkora ahũrĩtwo ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkagua ngwarinde? Ngwarinde ya baba wao ndarĩ angagua. Ĩĩ. Yarĩ ya kĩatĩka nĩyo? Ya kĩatĩka nĩyo ndakaguagwo. Rĩu rĩ, eh, ũcio nĩ ũgũcoka ũgĩtigana nake completely? Ah, nikaachana naye na alikuwa nĩ anumaga mũno na message, akaruma aciari akwa, gũtirĩ kiugo kĩa ũrathoni atarĩ anyandĩkĩra message. Ũcio nĩ ingiuga no anyitwo hwainĩ no gũthiĩ gwa Safaricom. Arumire aciari akwa wega proper na tũgĩtigana na tũgĩtigana ona nĩ ahikanirie thutha ũcio. Nĩ gũcoka ahikanie? Nĩ ahikanirie kairĩtu getagwo Ruth, na kairĩtu kau rĩ, ona nĩ ndatũmire kaume kũu. Nĩkĩ? Tondũ goki kahũrĩire mweri, kwarĩ mweri 22 December 2018. Hĩndĩ ndarĩ na wĩra mũingĩ mũno saruni-inĩ, niĩ ndutaga wĩra wa saruni. Rĩu niĩ ona ndakomete saruni-inĩ, nĩ gwatukire ndinũkire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Karo, sasa poa. He, rĩu niĩ ndeciragia, ndona thimũ ya ũtukũ rĩ, ndeciririe nĩ customer ũrenda kũ book tondũ ĩno nĩ season ya Christmas. Akĩnjĩra niĩ njĩtagwo Ruth. Ngĩmwĩra niambie Ruth, unataka aje? Ruth mgani? Akĩnjĩra ĩhĩ, niĩ hikĩtio nĩ mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie. He, ngĩikara thĩ, ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ nderwo nĩ ng'ania atĩ nĩ ũracoka. Ngĩmwĩra aca, kũu ĩ, ikara na merĩ, kũu ndingĩcoka, kũu ndingĩcoka, kũu ndakũrathimĩra. Akĩnjĩra aca Karo, ngĩmũria nĩkĩ kĩũru? Akĩnjĩra mwanake, ĩ ndirakwĩra kĩga gĩake gĩtiarĩ private, ake kĩarĩ kĩarĩ kĩa Nĩ public. public. Gĩake kĩarĩ public, nginya angĩokire mũthugume haha akĩonanagia ũrĩa kĩigana. Kaĩ kĩiganaga atĩa? Ai, o kawaida. No, nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ. Nĩ kwendia guoya i. Ehe. Rĩu atĩ okire akĩruta kĩga ciana ci hau agĩthuguma kapeti-inĩ ciana imwĩroreire. Hau nĩho moranirie. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ndamwĩrire, hai handũ ha ciana cikĩnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kuona njaga ya ithe rĩ, ndũre. Na akĩũra nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka. Nĩ mwaragia nake? Ĩ mũno. Mũno, ona to ũmũthĩ no tũkwarĩtie. Nĩ ageragĩria maũndũ, nĩ agereire maũndũ marĩa wagereire? Ĩ, rĩu niĩ ndoragia atĩrĩrĩ, ndakare, atĩ nake oragia atĩrĩrĩ, ndĩmũharaganie inyuothe? Akamaharagania. Atĩ ahaicaga nginya igũrũ rĩa kabati akagwa na indo cio mumumumu, ikombe, ndũũ, kĩ, TV cikagwa ciothe. Na kĩroko, niĩ ona ũndũ ũrĩa wamakagia ahũraga, angũthaga ngundi akangora na black eye ũndũ itangiuma nginya nja. Kĩroko akanjĩra atĩrĩ, karĩ kĩ ũrekire? Hĩndĩ ĩyo nginya ndũrona. Rĩu atĩ nginya nĩ amaharaganagia. Kũu no ũkorwo rĩngĩ nĩ gĩ spirit kĩamũgiaga. Yes, spirit nĩ ũrimũ. Ona ũrimũ. Haya, waima kũu nĩ ũgũcoka wone mũndũ, nĩ ũkũigua Ĩni. mwĩre nĩ sister nĩ ekũhika hĩndĩ ĩngĩ. Sister. Sister magereire. Ehe. Sister nĩ ekuma hau. Rĩu ndoka Gĩthũrai ngĩanjia saruni ngĩgayania tũgakoma thutha, in fact twambĩte kũgayania na curtain, curtain yahanaga rũbaũ, rĩu mũndũ okaga wenyitĩrĩra ũkagũa na kũu. Kagwa ũrĩrĩ. Ũragũa ũrĩrĩ kana nĩ thĩ? In fact ona rĩrĩa ndagũrire karĩrĩ ka mbere ndĩna kairĩtu kau gakwa, getire twana tũingĩ mũno ta twana 10, kujeni tumenunua kitanda, nĩ gũkena. Tondũ rĩu maica marĩa ma tũraikara nĩ kona nĩ manjia gũce. O kũu Gĩthũrai-inĩ rĩ, ngĩanjia kũina, ndanjirie kũina 2012. Rwĩmbo rũrĩa ndainĩte rĩ, rwetagwo Njambacĩra. Ndũgĩte nginya njambacĩrwo mũthuri tondũ ũrĩa No wendaga mũthuri hĩndĩ ĩngĩ? Ĩni, kaĩ ũgũgĩikara ũguo na ndũngĩgĩcoka thutha ũtuĩke sister. Ũgĩka atĩa? Sasa rĩu twacemania na kanda rĩ. Gũcoka na nĩ gũtũngana na kanda ĩngĩ? Ĩni, thakai. Ĩrĩa ndũkũnyua nĩ ũnyuĩte maĩ. Rĩu ona rĩu nĩ ndeĩtĩkĩra ndĩ single wa kana kamwe. Niĩ nĩ ndĩĩtĩkagĩra na ihenya. Haya, rĩu niĩ ngĩendia CD ciakwa tũgĩcemania na kanda njega horeru ndĩrahũra. He ngĩmwĩra rĩu niĩ rĩ tiga ona watiga kũnyenda mũno ĩ niĩ ona nĩ ndĩ mwana nĩ hĩndĩ ĩyo nĩtwamakaga ndũgakorwo wĩna mwana ndũngĩhika. Akĩnjĩra mwana ti thĩna ngũkũhikia ona kana kau na bamĩrĩ yao nĩ yanyendire mũno na thaa ici no twaragia nao. Bamĩrĩ yao nĩ yanyendire mũno tondũ ona kana kau ndahika nako nĩ magathondekeire sherehe nene mũno ya birthday kwao Kangema. Kada twatwarana. We ũrahika Kĩambuthia, Othaya, Kangema, o iria ĩmwe, ruti imwe. Rĩu anga ngũthi Kiambu. Rĩu mwanake rĩ, mwanake arĩ mwega mũno. Mũkũhikania? Ĩĩ, no rĩu thĩna wake, Ngai, ũcio nake ndarĩ haro, ona mũtikũrania, no nawe kiugo wĩra. Ĩ karota warĩruga, ĩ ciana to cirĩrĩa, arĩagĩra hau. Mwanake twagiginyana twagiginyana, ndagĩa nda yake ya mbere. Ndagĩa nda ya mbere rĩ, ona no ingũrĩha thibitarĩ. Nĩwe ndarĩ wĩra arutaga? Nĩ arutaga wĩra rĩu ngwĩciria rĩrĩa onire ndĩna bidii rĩ, agĩtigana naguo. Arĩ ndereba. Ndagiginyana niĩ ona notification ndacitigaga Ndarahota kũruta kũu. mawĩra marĩa mangĩ no wa ciana nĩ arahota. Ĩ twana nĩ aheaga ona agakũhe irio. Ehe. Akĩngũtha nake twĩrĩ. Akĩhe kahĩĩ na kairĩtu na kahĩĩ ka mũico na ka mbere nĩ kairĩtu ndĩ tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe. Rĩu gaka ga ka ga mĩaka gaka ga gatagatĩ-inĩ kairĩtu rĩ ndakagĩire na 4.1 kgs no ndaikarire wiki ĩmwe ngĩanjia gũthũkũma tondũ ndaga gũthũkũma gaka gakwa gakũrũ na niĩ mwenyewe nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu. Tondũ rĩu ndaragĩthiĩ atũra Oh. hĩndĩ ĩyo nĩ araima kĩroko ta arũme arĩa angĩ. Ĩni wega aikirĩte wega ekĩraga makati. Na ngobia ui Ngai karohikirio nĩ gĩtonga kũ hĩ ndang'ang'ana ndang'ang'ana o ing'ang'ana-inĩ rĩrĩ rĩ gaka kangĩ gokĩte Kana. kana niĩ ndagĩa stress ĩ Koguo ona ũtarĩ mbeca andũ no maronana kĩmwĩrĩ. Reke ngĩkwĩre nona mũndũ ũtarĩ mbia atakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ angĩkũhe tiga twana. Aingĩraga hau tarĩ mbeca aretha ho. Ai tarĩ tarĩ icio arenjera. Ang'ang'ana mwanake mwanake acimbũria kana gangĩ ga kerĩ. Kahĩĩ. Ngai ĩno rĩrĩa ndeciririe ndamenyire niĩ ndakoragwo ndĩ ta ndĩna mũndũ wĩna depression tondũ ndĩna ihu rĩrĩ rĩ ndamenyire ndĩna nda ĩrorete mĩeri ĩna. Gũka kũgundũka Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Periods, sipatangi periods ama niko na mimba. Ngĩnina wiki igĩrĩ mwana nĩ athakĩte nda. Nderaga Ngai we ũratũmire nda ĩyo ĩnyitane rĩ ĩ to ũhote kũmĩtwekũra. Ũguo nĩguo ndahoyaga Ngai. Ndĩagĩtwekũkire na ngĩciara mwana wa 4.2 karĩa ka mbere kauma 4.1 gaka nĩ Kĩrakũhe ciana ndungu ndungu. Ĩĩ kĩheaga ciana ndungu na kana ngĩkaciara nomo. No reke ngĩgĩkwĩre ndĩ thibitarĩ kũrĩa ndinahota nginya kũrĩkia mbiru ndatigire notification na thimũ yakwa tondũ mũthuri ũramwĩra thiĩ ũke na 5,000 agoka arũngie ndinona mbe. Na ndakahũraga gũkũ thayũ nĩ mũingĩ. Gũkũ thayũ nĩ mũingĩ no nawe ũhũte. Hata hakuna kitu atakusaidia Ũgũcoka nayo. ũgũcoka ũnogio nĩ weri. Ĩĩ niĩ ndathire he cibũ ngĩra cibũ niĩ ndĩrona ndĩna ciana inya, tũtatũ tũnini na kĩmwe kĩnene. Ĩta kĩu kĩnene nĩkĩo ndĩrenda kũbuta. Akĩrĩ o twana arahe. Na ndaikara gũkũ nĩnguongererwo kangĩ. Ĩĩ na o ũguo tũrathiĩ tũikarĩte noguo ndĩrekora ndĩna kangĩ. Twathire gwa cibũ in fact erirwo cibũ anjũririe nĩkĩ ũranjĩrire wĩna ciana inya nĩkĩ? Ngĩmwĩra ndĩna tũnini tũna na gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda kĩnjehere twatiganirie ũguo nginya ũmũthĩ from 2018 nginya ũmũthĩ ũyũ. Kũta rĩu matukũ-inĩ maya nĩ atĩa wĩkaga rĩu? Niĩ niĩ nĩ nyinaga na ndĩ na YouTube channel ĩtagwo Karua Shira Official. Na nĩ na nĩ ndĩrenda rĩu kwanjia maũndũ maingĩ ta ma kũruga. Nĩ nyendete kũruga mũno gũkĩnda na njuĩrĩ ngaikagia Thaa ici YouTube. nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici niĩ gũkĩnda ngĩndaga njuĩrĩ. Eh. Na ndikoragwo saruni, niĩ ngoragwo ndĩ mobile kana rĩngĩ mũndũ njũĩ nĩ okaga gwakwa. Ũregete saruni nĩkĩ? Rĩu rĩ, twana tũtatũ we nawe rĩ, Na wĩ twana nĩ Nairobi? tũtatũ na ndĩ Nairobi. Ici nĩ ciana, ĩno nĩ nyũmba, Ka mbere ke class 8. Rĩu ona thaa ici ona ingĩenda kwĩigĩra saruni ndingĩhota. Thaa ici ndĩreciria mwana ũcio ũrĩa ekũingĩra secondary. Ici ingĩ nacio rĩu nĩ class 3 na class 1. Eh, rĩu icio nĩcio ng'ang'anaga nacio. Eh. Kĩu nĩkĩo kĩgirĩtie wĩige saruni? Eh, kĩu nĩkĩo Rĩu ũngĩtũngana mũndũ gũkũigĩra saruni no ũhote gũceta? No ngene. Ona ingĩbundithia atumia aingĩ tondũ rĩu niĩ gwakwa kũiyũraga macingo mothers. Ndiũĩ kana nao nĩ ngoma ĩmathagĩrĩria gwakwa. Mũndũ aingatagwo ahũrĩire thimũ, Karo njũke. Ngĩra mũndũ ndũgoke. Aroka gwĩka atĩa? Ĩgũikaikara kũu kamũira oete raini. Tondũ nĩwe ũrakĩmũhoya ũrakĩmuhaga njuĩrĩ. Ndĩrona ndĩramuoha njuĩrĩ no ara no arahutahutĩria tũmathĩna twake rĩu akamenya rĩu mũndũ ũnjũĩ wega nĩ Karo. Niĩ gwakwa no thiĩ ta last year ndĩrahostire andũ atandatũ. Nginya ngarigwo kaĩ ndĩ rescue center. Na ndũngĩkĩrega. No ũkorwo nĩ gĩthima Ngai akũhete na no ũkorwo nĩ kĩriumĩra. Nĩ ndigagwo mũno. Ndũtũigĩre gaka gwaku. Nĩ tũrĩkoya. Ndikwenda. Gegũkũgia. Ndikwenda. Ũmenye ũyũ gũtirĩ wĩra ũngĩ ekũhana o ũrĩa ũngĩ no gũkũgi- no No gũkũrara agĩ- twana. no agĩkũhe twana i. Mũndũ mũndũ mũtarateithania mũtũrĩre no twana kuongagĩrĩra. Ũngĩaga kwĩmenya no twana ũgatiga. What is the lesson learned from all these scenarios? Niĩ wa mbere rĩrĩ, ũngĩkona red flag ya mbere tiga kũmĩignore. Tondũ mũthenya ũrĩa wa gĩthurwa rĩ noguo ingĩorire. Nona i? Gĩthurwa gĩa Vasco da Gama. Ĩĩ, kĩarĩ kĩnene ĩ, nginya niĩ kĩarĩ gĩa kirimu. Ndikariganĩrwo. No kĩu gĩtiarĩ kaĩ ũcio atatararagĩrwo thurwa rĩ? Niĩ ndiũĩ, no kĩu kĩarĩ kĩnene kĩo no gĩtiarĩ gĩtarũre. Rĩu wenda kuga wagũraga thurwa rĩ o thutha wa kahinda gatarĩ kũnene? Ona hakinyire handũ akĩngũrĩra inya. Rĩu akora itarĩ agathiĩ akarora ciothe akona ciĩho, gũtirĩ handũ ndigire. Gũtirĩ ũthire wakena wariganĩrwo. Ĩĩ ndũĩ nĩ augaga atĩ ndirĩ tondũ nyuma handũ yariganĩra. Rĩu agũraga inya akaiga Rĩu hau. Agacũthithia kana wĩnayo? Gũcũthia kana nĩ kũng'ang'ana. Ilikuwa vita. Hakuna mahali alinifanya rahisi. Niĩ gũtirĩ handũ ndonire anyendete. Thank you. Rĩu rĩ, oiga mũndũ angĩkũigĩra saruni no ũkene ii? Niĩ no ngene mũno na bundithie atumia aingĩ tondũ nĩ atumia aingĩ mũno mena ruo. Ona nĩ atumia aingĩ single mena athuri kwao nyũmba. No mũthuri In ũcio fact, nĩ akuire tene. Ũcio ona nĩ oru tondũ wĩ single na nĩ ũrahe mũthuri ũngĩ kĩmũndũ kĩngĩ kĩnene irio. Acio ona nĩ oru gũtũkĩra. Kaba ithuĩ. No ti kaba ũrĩa ũkĩrĩ na mũthuri kũrĩa angĩkorwo nĩ arahota ũhoro wa ũrĩrĩ ũkorwo nake no O ũrĩrĩ. dry spell ndĩragĩkũnyita. Ũtangĩgĩkua. No ũkue. Ningĩ harĩ mũtumia hatithiaragwo mũthiori. Niĩ ndaigua mũtumia ũrwarĩte mũthiori. Ndirĩ ndaigua. Ndirĩ ndaigua. Haya. Uga ũhoro tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria na mũndũ angĩenda gũkuona agĩkuona atĩa. Na nĩ ndĩramenya gũkũ kwĩna andũ mendaga andũ. Ũgũtũmĩrwo tũ message I love you. Ĩyo nĩ ũguo athuri me gũkũ megũkwĩra nĩ makwenda. Mwĩ hau nĩ ũrenda mũndũ ũyũ ũyũ. Reke gwĩkĩra advertisement. No rĩu rĩu mekuo nĩ megũkorwo magĩkwĩra ũguo. No kamera to gũkwĩra nĩ arakwenda nĩ agũikĩrie kĩndũ. Ĩĩ ma nĩ ũndũ wa ciana. Thaa ici wendo ũtarĩ kĩndũ ndũrathiĩ kĩndũ ndũrarĩa. We wendanĩte ũguo nginya ũkanoga. Ah, niĩ ndanogire. Ona njugaga tiga nĩ twana rĩu nyonaga. Niĩ kono ko mũndũ ndangĩthimwo acoke ũ sister ingĩacokire. Ona kĩũria ngwendaga gũkũria atĩrĩ no wende ũmũthĩ ko kũngĩcokia na thutha no wĩcirie no wende gũtuĩka sister? Aca nĩ ũndũ wa ciana ndingĩenda. Ciana nĩ igũkenagia. Ĩĩ. Gĩtũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya Mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ na namba ya thimũ? Niĩ ngoragwo 44 Gĩthweri gĩa 44 nĩkuo ngĩndanagĩra kana mũndũ anjĩta ngathiĩ tondũ ndikĩrĩ saruni na rĩu ngĩndagĩra nyũmba so sometimes Ũmenye hena mũndũ rĩu na arũme nĩ megũgwĩta ũkamohere kwao. Niĩ ndiohaga athuri kũ? You don't deal with men. Ah, in fact ona ndiratuna atumia ona ciana nĩ menye atumia gũkĩ nginya andũ a LGBTQ. Niĩ ndingĩenda ũgũrũki ũcio. We ũrenda nyama? Niĩ aca niĩ ona ndirĩ na mũhahĩ ũcio niĩ ko ndore saruni rĩ niĩ saruni nĩyo ĩngiaga na no hote nginya gũbundithia andũ na no hote gũkorwo na cukuru. Tũhe namba yaku ya thimũ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 500 820 kana 0713 335 490. Kaĩ wĩna namba igĩrĩ? Ĩĩ. Nĩkĩ? Gĩtonga kĩanjagia ũguo. Thank you. Iga mũndũ YouTube wĩtaga atĩa? Karũa Shira official. Mama ni subscribe re. Ndũkĩmere. Ũkĩna opportunity. Ĩĩ, YouTube ndĩĩtaga Karũa Shira official na profile yakwa ndĩ na nguo cia UDA. Nĩ Facebook? Ruto. Karo D Sarunist. Karo D DE Salonist. Okay. Eh. Thank you. Nĩ ũrũmagĩrĩra page ciakwa? Mũno. Ithuĩ watuonete kũ? Ĩĩ, Page-inĩ eci ĩno. wa Wiri na Pastor Kĩamba. Acio ndĩmendete mũno. Ĩĩ. Acio na Kandengĩro ũrarehete ũhoro wa ngĩ nĩ ngũbuataga mũno. Ĩĩ. Nĩ wendete mũrĩo? Tabarĩra. Although mũthuri waku nĩ agĩthiĩ akiuga ũrĩa wĩna mũrĩo. Ĩĩ, nĩ augaga. Haya, thank you. God bless you. See you next time. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Ngwĩra ndũgetĩkĩrie kũrĩkia tabarĩra ũtarĩkĩtie kũ like na ũga subscribe na ũga share. Tũkwĩraga ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũtũ support nayo. Na tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩrũgama hamwe na ithuĩ nĩgetha gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Ndiũĩ kana wĩ hau na Ngai nĩ akũrathimĩte no ũtũhe ibati rĩmwe, no ũtũhe mabati merĩ, no ũtũhe gathimiti. Twĩna project nyingĩ mũno citwetereire cia gũkorwo tũgĩteithia andũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmakĩra mĩciĩ nĩgetha maica mao matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka. Angĩkorwo no ũtũhe ibati rĩmwe, no ũtũhe mabati merĩ, no ũtũhe mabati matatũ, kindly talk to me nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio kũhetũkĩra 0710 281 552. Hingo ciothe ngwĩraga angĩkorwo nĩ ũkwenda gũka gũtũhe rũgano rwaku haha, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũkinyĩra, njarĩrie kũhetũkĩra namba icio nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. No nĩ wega ngĩrĩkĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ hau ũguo na wĩna project yaku wambĩrĩirie nĩ ĩkĩaga kũrĩka nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Rĩu Promito marakwĩra ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora nyũmba yaku ĩgĩthũkanga nĩ tondũ wa kwaga mbeca. Rĩu Promito megũka nĩgetha makũrĩkĩrie nyũmba ĩyo, makũrĩkĩrie ũmarĩhage oro kahora oro kahora. Andũ aingĩ mũno me nja ya bũrũri nĩ makoretwo magĩkonio nĩ andũ ao a bamĩrĩ. Rĩngĩ wenda gwaka kamwako thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no brothers ciaku kana sisters ciaku magaikara magĩkwĩraga nĩ maragwakĩra, ũgĩũka gũkũ ũgatuĩka surprised. Rĩu ũrabatara gũthiĩ gwa Promito manengere project ĩyo makũrĩkĩrie, na wamũrĩkĩria magwakĩre na njĩra njega. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Tũkagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ na njĩra ya kũ like na gũ subscribe na gũ share. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkorana rĩngĩ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thank you.